Ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa gatano, twetaga wetano kana Friday gatano. Twĩna wakiri Newton kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩno nĩ wa gatano na maita maingĩ kũrĩa Nyĩrĩ thoko ciakoragwo ciĩ cia thikũ igĩrĩ, ndiũĩ kana rĩu nĩguo nĩ wa ĩrĩ na wetano. Wetano nĩ mũthenya wa Friday. Koguo mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũno mendete kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ, tũgũgĩtĩria ũmũthĩ nginya Friday tondũ nĩ series mũrekana Mike na njũ ũmũthĩ nĩ agĩthiĩ kũhurũkia aunty yake, koguo mũtigũkorwo mwĩ nake ũmũthĩ. Nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ na inyuĩ, no nĩ mũgakorwo nake kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Friday mũkĩaria maũndũ macio. Kiugo kĩa Mwathani Aroma 12:9 ĩroiga atĩa? Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga, thũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Aroma 12:9. Ndĩna ndagĩtarĩ David Kabata, karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana bwana. Ũrĩa ũkũrĩa Kirinyaga University. Eh, no ndĩrathomithia Gen Z. Thikũ ici twĩ mwarimũ wa Gen Z. No matiakũgeithirie. Ai, matingĩngeithia nĩ kerĩ niĩ ndĩmathomithagia. No nĩ inyuĩ mũrutĩire bũrũri wĩra ũcio, gũthomithia ciana igoka kũgeithia andũ. Tithuĩ tũmarutĩire wĩra ũcio, nĩ inyuĩ aciari mwathomithirie ciana cianyu atĩrĩ, itiagĩrĩire nĩ kwaga. Koguo rĩrĩa irakĩrĩkirie cukuru iraga mawĩra rĩ, to nginya ikĩũria magĩe nĩ gũthondeka mawĩra mega. Nĩ mũhingĩte kana nĩ mũhingũrĩte? In fact, university ĩrahingũrwo wiki ĩno na ĩno ĩroka. O tũkoretwo mũciĩ kuma o April tũhurũkĩte. Ĩni tũkĩroragĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Funding model ĩhana atĩa? Funding model ĩyo ti njega harĩ ciana na harĩ thirikari, tondũ he ũndũ thirikari yahĩtirie, andũ thirikari yahĩtirie. Waihũra gũtirĩ hĩndĩ. No kiuga thirikari ũrauga ũhoro wĩgiĩ ministry, ministry ya gĩthomo na rũhonge rwa gĩthomo kĩa igũrũ. Waihũra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mũndũ atĩrĩrĩ erĩhie wĩra. Ũngĩmwĩra erĩhie wĩra egũkũringa na mbiru age gwĩtĩkia. Koguo rĩrĩa maregire gũthondeka cost estimator rĩ, nĩ makorwo atĩ nĩo mara determine price ya kothi rĩ, no marehĩtire tondũ rĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ medicine ĩrĩ 600,000 mwaka? Mataraga atĩa? Mataririe atĩa? Hena university na interest mũno na ngũmĩgweta nginya mũico wa mahinda. Mũraheirwo arutwo aigana inyuĩ Kirinyaga University? Ngwĩciria marĩ anga 3,500 hau ũguo kana 4. Ũrĩ wathiĩ Kisii University? Aca, no ĩthomithĩtie kũrĩ rĩrĩa yarĩ haha. Ũrĩ wacera kũrĩa rĩ? Ndirĩ ndacera. Nĩwe mahetwo 16,000? Ngwĩciria mahetwo kĩndũ 9,000. Ona tuĩka igũrũ gũkĩra ya Nairobi. Nĩ 16. Rĩu kũratuĩka maunanĩire Nairobi na Kenyatta. Koguo nĩ tũrakĩenda gũkĩũria na nĩguo ndĩciragia mwĩna mũgũnda mũnene Kirinyaga, no njũĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ David Kabata, ningĩ wakiri Newton Gunju Mathenge na Gen Z, tondũ nĩ tũrarũa nao. Rĩu tũrarĩkania nĩ atĩ per week tuona mũndũ wa rika rĩanyu tũkamwĩta. Rĩu by the way you are Gen, kana nĩ ũrakorirwo warũga rĩu? Rĩu niĩ ndĩ Rĩu nĩũrehereire Gen Z rĩu? Niĩ ndĩ millennial. No because I'm now 29. Tondũ twarĩ na kĩbindi haha tũgĩtigana, niĩ ndainũka rĩ, ũgĩ ũkĩinũkia ngari ũgĩcoka mũgomo town. Ona ndiamĩinũkirie. Nĩ kũhithia wahithirie kana wathire nayo? Ndamĩtwarire haha Basilica. Ũkĩmajoini? Ĩĩ, niĩ ngĩingĩra. Ĩĩ, thĩ ndiakwĩrire na nĩ ndakwĩrire we ũgĩthiĩ No kũhingĩrĩrio nĩwamenya Thika Road. nĩ mũrambitĩrĩirwo athuri nĩo maroire itĩ. No rĩu you know By the way, tũtinogete. Ngoro ya Gen Z ĩraigua atĩa? Tũraigua tũrĩ andũ aritũhĩre nĩ ngoro, no ithuĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo na kĩndũ kĩrĩa andũ aya marĩ thirikari maratũhinyĩrĩria matarĩ, our difference now Nĩ time, nĩ mahinda. Ithuĩ mahinda me mwena witũ na twĩna mahinda maingĩ na nginya mahinda ma gwĩka mahĩtia ma governance ithuĩ twĩ namo. Na ma Atĩ nĩ gũ-correct. mũkwĩrũnga. Nĩ tũkwĩrũnga, no nao matirĩ na mahinda rĩu. It is they do their thing right now. Between thaa ici na 2027. Is it true that mwaki wanyu mũraũcokirie na thĩ? Mwaki ũyũ nĩ gwĩthegea ũrethegea. Wĩna gũkũ rungu ta ndungu Mwaki cia nĩ mĩtero. gwĩthegea ũrethegea na harĩa ũkumĩrĩra, nĩ ũrĩ wona makara maumbĩkĩtwo ũrĩa mũndũ ateng'eraga megũkunũka makanjia gwakana, tondũ nĩ ũmenyaga harĩa hagĩra na huhĩria ĩtarĩ ya kawaida. Rĩu nĩ mwaki warĩrĩmbũkĩra thĩinĩ na rĩu ũgakora mũhu. Rĩu koguo rĩ, andũ acio nĩ magĩrĩirwo mekĩrwo notice, ona ti notice, nĩ magĩrĩirwo maikare makĩmenyaga if they don't change, maũndũ nĩ magũthiĩ mahĩtanĩte mũno na andũ nĩ makumĩra. Na rĩu nĩ ũrona ona rĩu andũ makĩrĩ tukĩrĩ na support ya aciari, ĩni ona arimũ. Angĩkorwo nĩ waigua Dr. Kabata rĩu nĩ arabundithia, nĩ arabundithia Gen Z rĩ, na tondũ onake nĩ araki understand, it is not, in fact ndĩrarĩri rĩ atĩ nĩ ũhoro wa Gen Z atĩ karika kau kanini, aca. No ũrĩa ta rĩu Arab Spring yaheirwo rĩtwa general, eh? No rĩu ĩno nayo yagĩtwo Gen Z, yatĩgĩtwo general, but the support nao nĩyo thirikari yatũhĩngĩcire kidogo, ĩkĩanjia gũcengeregeti ikiuga nĩ maũndũ ma Gen Z harĩa ũguo tũkĩigua kona gũtũgere andũ No arĩa andũ gwagĩtuĩkire anini. Mũrehe mũtongoria wanyu, mũkiuga mũtirĩ mũtirĩ na mũkire, you are formless. Ngwĩrĩire maita maingĩ haha, mũtongoria witũ nĩ William Samoei Ruto. Hawatia na contest. Tũrakĩgĩa na mũtongoria ũrĩkũ nĩkĩ na twĩ na president na mũtongoria witũ nĩwe ũtaratũthikĩrĩria? Ta njĩra Rĩu atĩrĩrĩ. Mũtongoria witũ nĩwe tũrera atĩrĩrĩ, ũtũthikĩrĩrie kana wehere. No ta njĩra atĩrĩrĩ, no ningĩ kwĩna andũ marauga Tũgĩe atĩrĩrĩ- ũngĩ. kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩruta mũkwĩruta gũtwara marakara na mbere nginya mweri 10 wenana 2027. Naguo tũtingĩruta gwĩka ũguo tondũ rĩrĩ, bũrũri no ũhĩtane. Tũngĩkira rĩ, ona bũrũri generally aranjĩra andũ othe nĩ magĩrĩirwo magaikara magĩcokagĩria mbeũ njĩthĩ ngatho, tondũ gĩthemba kĩrĩa bũrũri ũrathiĩte, tiga nĩ tũmaũndũ tũu tũrekĩkire No mea for the mũngĩrĩ na kabineti inya mĩeri iraheirwo ĩrĩ. Odinga nĩ iria irarĩ cianyu we. Tũngĩrĩ nacio, no rĩu Kwanja ndwagĩrĩirwo- ta ũngĩrĩ we nĩ ũngĩrĩ Ĩĩ, no ndwagĩrĩirwo gũtũ blame ithuĩ, wagĩrĩirwo kũ blame mũndũ ũrĩa ũragĩrĩirwo gũthikĩrĩria, mũndũ ũrĩa marakara mau ma directĩirwo kũrĩ we na ndekire ũrĩa erĩtwo na kana ndekire ũrĩa eranĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmenyonagia no kwĩ tũmaũndũ hihi tũramũhetũka, twĩna gĩtĩ kĩa AUC, nĩũĩ ũguo? Ĩĩ. Kũratuĩka 35 and under nĩ more than 65 to maybe 75% ya Africa. No ngĩrora contenders arĩa meho nĩ Odinga na mũthuri ũyũ wa Mohamed Djibouti. Ali. Mũthuri ũcio no wa mĩaka 65 na mũthuri ũyũ witũ nĩ 70 kĩndũ 9 hau ũguo. Nduona wĩthĩ wanyu? Ĩĩ, kwĩna maũndũ twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra, tondũ mũndũ wa mĩaka 35 gũthiĩ na thĩ no wega no arute wĩra ũcio, no ndangĩruta effectively ta mũndũ wanatongoria gĩcunjĩ kĩnene kana bũrũri mũgima. Rĩu koguo no atongorie mabũrũri maigana ũna. Rĩu thabarĩ ĩno itũ ya nĩguo ndakwĩra, time ithuĩ twĩna nyingĩ mũno, na ona atongoria aya gũtongorio nĩ andũ akũrũ kana aciari aitũ ti ũru, provided nĩ maratongoria wega. Ona Raila gũthiĩ kũu AU gũkorwo arĩ AUC ti ũru, provided nĩ aratongoria andũ wega. Na ona ndeto ĩrĩa ndĩrakwĩrire haha nene mũno ti ũhoro wa kweheria andũ aya akũrũ kana aciari aitũ athani-inĩ, aca. Nĩ ũhoro wa kũ ensure kwĩna good governance na accountability na kĩndũ gĩgwĩtwo truthfulness thirikari-inĩ. No nginya Waragania. Ĩ, waragania na kũrũmĩrĩra watho, tondũ tweka ũguo rĩ, mawĩra ithuĩ nĩ tũkũhota kwĩrutĩra ithuĩ. Ndona ithuĩ rĩu nĩ tũreka maũndũ ma nĩ tũrakũria taranda citũ, mũndũ akahingũraga biacara. Ta rĩu rĩ, karĩa andũ aigana mathaga bũrũri ũyũ kuma macibũ matikinyĩte ngiri 20, ume kuma cibũ nginya president, andũ acio matikinyĩte ngiri 20 ndĩritũ. Koguo ti atĩ andũ mararĩ bara magĩcaria wathani, aca. Nĩ gũcaria good governance, waragania na andũ marũmĩrĩre watho ũrĩa marĩ thirikari-inĩ, na meka ũguo rĩu tũrĩtũraga bũrũri ũyũ twĩna thayũ. Ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twarie kĩũndũ kĩu wagweta gĩa taranda. Nĩ kũrakorirwo kwaheanwo itĩ. Itĩ ciaheanirwo Eliud Owalo akĩheo deputy thutha wa maũndũ maya mothe nĩ kwa reshuffle, andũ makĩheo mawĩra. Eliud Owalo arĩ minister agĩtuĩka deputy chief of staff, performance and delivery management. Dennis. Gwĩciria nĩ ta ĩno yarĩ ya ĩrĩa yarĩ ya Kahiũ. mũrataguo wĩtagwo wa Kahiũ. Ya Kahiũ. Mũthuri wĩtagwo Dennis Itubi nĩwe head of creative economy and special projects In the State House. in the executive office of the president. Nake Moses Kiaria wa Kuria, senior advisor thĩinĩ wa council ya economic advisors. Okay, ndĩna bata na haha Itubi arĩ head of creative economy and special projects thĩinĩ wa executive office of the president. Na kwĩna bill, na ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo, the Creative Economy Support Bill number 30 of 2024. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ gũtũtwara maũndũ matiganĩte. He maũndũ tũkoretwo tũkĩaria nawe na ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ the comprehensive support harĩ industry. He andũ marauga atĩ creative ti comedy kana itherũ kana mathako kana nyĩmbo tu. Aca. Nĩ maũndũ maingĩ, comprehensive support. Andũ marauga ũhoro wĩgiĩ inclusive and equitable guild representative na maũndũ macio nĩ ndĩrakĩona nĩ makĩarĩtio harĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ici igũkorwo igĩtongorio no nĩ aya, nĩ arata kana nĩ andũ mohĩgĩrĩire kĩũndũ gĩkĩ. Ningĩ hena maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ intellectual property. Ũngĩmona nĩ njũĩ wĩ wakiri nĩ gũtũhe ũhoro na ũhoro wĩgiĩ capacity building. Na nĩ niĩ nĩ hakwa mwene nĩ njũĩ andũ aigana ũna mangĩheo mĩeke ĩyo maithĩranĩtie maũndũ maya. Na decentralization. Ũngĩmĩrora nyamũ ĩyo yothe ĩna maũndũ maingĩ mũno, no rĩu ndagĩtarĩ rĩa kũigua creative economy rĩ, ĩrĩa ũkũmĩigua na ũndũ arĩ Kĩrĩnyaga ndĩraigua ngwenda ũnjeherie gũkũ mĩtaani, ũnjeherie mĩarĩro gũkũ ũguo andũ matindaga, ũndware harĩ mũthomi na kũrĩa thĩ yerekeire rĩ, rĩrĩa ũkũigua bũrũri ũra attempt kũheana ũhoro wa creative economy, ĩroiga atĩa? Okay, bwana Ndiritu, ona nyongerere hau ũndũ wakiri atanongerera ndanauga atĩrĩrĩ, mena time na technology nĩmeriganĩra na technology na creative economy ndĩngĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũruta ĩtarĩ na technology. Na tũkĩaria ũhoro wa creative economy rĩ, ngũcoka o harĩa harĩ rĩtwa creativity. Creativity nĩ kaũndũ weciria, nĩ mwĩcirĩrie waku wa mind, ũrĩa wĩciragia. No rĩu problem ya creativity rĩ, andũ nĩ meciragia mũno, no creativity kana meciria macio matingĩruta wĩra hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo innovation. To creativity rĩ, innovation nĩ creativity implemented. Rĩrĩa weciria kaũndũ na waka implement, tugaga nĩ watwara creativity yaku kuma gwĩciria tu na wathondeka kaũndũ. Na nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa creative economy, andũ matige gwĩciria nĩ ndaci. Andũ mambĩrĩrie gwĩciria atĩ nĩ meciria marĩa andũ menamo hakiri-inĩ ciao mahota kũmarutithia wĩra na matuĩka iganda, matuĩka biacara ingĩ nene na mahota gũthondeka mbeca na meciria macio. Ũngĩrora gĩthomo gitũ ndĩritũ ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩhana rĩ, nĩ gĩthomo kĩa memorization. Ũgathiĩ ta rĩu kĩmwana gĩakwa gĩkũĩ rĩmwe kĩnjĩraga kĩrĩa megũthomaga ĩ, ngakĩra ĩ hau nĩ wega, nĩ wega, nĩ mwathoma ũguo ĩ, no rĩu rĩ, rĩu tondũ nĩ mwairwo president wa Kenya etagwo Ruto rĩ, what next? Anjĩra kĩgeranio nĩguo mekũrĩtio. Gĩthomo kĩu nĩ kĩega tondũ nĩ gĩa memorization, rĩu nĩ amenya ũguo, no nĩ twagĩrĩire nĩ gũthiĩ beyond memorization, atĩ gĩthomo mũndũ nĩ arĩhotaga gũkĩra akĩuga atĩrĩrĩ, na nĩndĩreciria atĩrĩrĩ, no nyambĩrĩrie kaũndũ kana kaũndũ gaka ndĩreciria kwambĩrĩria rĩ, ndingĩkambĩrĩria atĩ agathondeka mikakati ya kwambĩrĩria kaũndũ kau, na athondeka mikakati ya kwambĩrĩria kaũndũ kau, agathiĩ to the next level ya gũka implement ka gũkanjia tondũ nĩ njĩraga andũ Idea iria ciĩ bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno, kana creative idea. In fact, ũngĩthiĩ harĩa ũguo Lang'ata Cemetery rĩ, kũu nĩkuo ikomete nyingĩ biũ cia hinya ingĩcenjia bũrũri ũyũ. No angĩkorwo idea ĩyo ndũkũmĩtwara to the next level ya innovation, it remains an idea in the mind. Na rĩu ĩyo hau nĩho rĩtwa creativity, creative economy yumĩte. Andũ meciria hena ũhoti, andũ nĩ marĩciragia kaũndũ, na meciria kaũndũ gwakorwo na mikakati Ta njĩra ya gũgeka atĩ ya gũka implement. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, creativity nĩ comedy? Aca, creativity nĩ comedy, nĩ part ya creativity, no creativity nĩ nene mũno, na nĩkĩo igua ndauga atĩrĩrĩ, digital Ta he ngerekano ĩmwe. Digital mũthĩ nĩ weciria atĩ nĩ warora thĩna ũrĩa wĩ area ya kwanyu, wona atĩrĩrĩ, handũ harĩa rĩ, andũ nĩ mathiaga handũ hanene mũno rĩngĩ kũgũra ndawa. Ũguo nĩguo weciria. Koguo nĩ wagĩa na creative mind atĩ nĩ atĩ ndingĩrehera andũ aya ndawa hakuhĩ nao na njĩra ingĩ itarĩ cia rĩngĩ na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Rĩngĩ nĩ ũrenda magũre na thimũ, wanyita? Nĩ weciria ũguo. Rĩu weciria ũguo rĩ, ũkambĩrĩria rĩu gũthondeka mikakati ya ũrĩa ũngĩka atĩa, ũngĩ implement kaũndũ kau, na nĩho innovation yũkaga. Na nĩkĩo igua ndauga atĩrĩrĩ, innovation is creativity implemented. Rĩrĩa wathondeka kanyamũ na wagatwarĩra andũ, rĩu ĩyo nĩ creation yaku ya mind wa implement. Koguo rĩ, creativity ti comedy peke yake. Creativity nĩ nginya gwĩciria ũhoro wa biacara. Ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ, Zuckerberg agĩthondeka Facebook rĩ, arĩ creative tondũ arorire media industry akĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ndingĩrehera media industry kũrĩ mũndũ wa kawaida? That is creativity. Ta ĩno X maratũmagĩra, nĩyo nĩ creativity? Ĩyo nĩ creativity tondũ rĩrĩ, nĩ mwehutia andũ harĩ stadium, gũtwaraga andũ kũu ũguo, kũiyũragia andũ kũu ũguo atĩ nĩ political rallies. Ĩtagwo political mobilization. Wamarehe ha, wamarehe ina platform ya X. That is creativity. Koguo mũndũ ũrĩa weciririe atĩ andũ no makorwo makĩhold mĩcemanio yao X na gwakorwo na andũ 1 million marathikĩrĩria, ũcio nĩ mũndũ very creative. Koguo tũtige gũtindaga tũkĩrora creativity as music, as comedy peke yake. Creativity nĩ maũndũ maingĩ mũno, na in fact rĩu ũguo aigua ndauga technology ĩno ĩratũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ mũno creative, gwĩciria tũmaũndũ tũingĩ mũno na tũkahota gũmeka atĩa, kũma implement. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩguo tũthiĩ kũrĩ wakiri, tondũ nĩ njũĩ nĩegũtũtwara through the bill, nĩguo andũ makorwo makĩmenya, tondũ mawatho maingĩ mokaga andũ makauga gũtirĩ na public participation ũhoro wĩgiĩ finance bill. Nĩ ironical mũndũ a graduate either na BCom kana entrepreneurship acoke akorwo agĩetha wĩra. As long na mũno ndĩrarie rĩu kũrĩa ũrĩ ndirĩ gũkũ ũngĩ atĩ makore ndauga ta rĩu mũndũ umĩte Kirinyaga University, Nairobi University, na athomeire ũgĩ ũcio wa ta rĩu nĩ it BCom, either finance optional kana o ũgĩ oro wothe rĩ, na arĩ na exposure ya technology rĩ, nĩ abatiĩ gwetha wĩra? Mũndũ ũcio ndabatiĩ nĩ gũkorwo agĩthĩnĩka nĩ gwetha wĩra. No nĩ ndakwĩra ndĩri, tũgĩthomo gitũ gĩkoretwo kĩna challenge tondũ rĩrĩ, tũkoretwo tũgĩthomithia, ririkana ciana ithiaga cukuru to pursue knowledge, gũcaria ũgĩ, to pursue knowledge. Na rĩu ũngĩrora technology ici ciĩho rĩ, nĩ irahota gũ create knowledge icio cienyewe, wanyita? Koguo rĩ, gĩthomo gitũ rĩu nĩ kĩragĩrĩire nĩ kuma knowledge acquisition to creativity, na nĩkĩo ũrona creative economy. Mũndũ ũcio ndagĩrĩire nĩ gũcaria wĩra. Nĩ ngũkũhe ngerekano. He tu student niĩ nĩ gũtũ gwakwa gũkoragwo kũrĩ gwĩ student. He mwe student ũmwe ũranjĩrire atĩ ndirana nyamũ ici cia Ajira Digital. Anjũririe, "Mwarimũ, wĩna imwana ciũhĩgĩrĩire Excel biũ, tondũ niĩ ndĩna mawĩra maingĩ mũno ma online, no ndirĩ na mũndũ, nĩ njagĩte andũ mohĩgĩrĩire Excel." Kũhĩga ti ũhoro wa kũhĩga, kũmĩmenyaga ũrĩa gwĩka atĩ gũkorwo mĩũĩ gĩthĩinĩ biũ, na andũ acio nĩ marĩthondekaga 25 to $35 per hour. Rĩu ũcio ĩ ti mũndũ wa BCom. No rĩu mũndũ ũyũ wa BCom, tondũ nĩ arĩkia BCom rĩ, akoragwo athiĩte gũthomithio ũndũ. Niĩ ona njugaga atĩrĩ, tũi nyamũ ici cia statistics tũtindaga tũgĩthomithia ciana gũkũ hetero scattered anga andũ anga gũtindaga mũkĩandĩka boards. Nĩ twagĩrĩire nĩ kwehuta hau. Mwana thiĩ mũmũthomithie Nyamũ icio ũraigua ngiuga Excel ũrĩa ĩrutaga wĩra, akorwo nĩ technology icio, magakorwo mohĩgĩrĩire wega biũ, tondũ rĩu kũu nĩkuo mawĩra marĩ, na nĩkĩo ciana ici irathiĩ kauga gũtirĩ mawĩra, tondũ maũndũ marĩa tũmamathomithia rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩmatwara to the creative industry kana ũhoro wa gwĩciria mathĩna marĩa mekuo na makageria gũsolve problem, because that is where we are supposed to be as a country, akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na kũrĩa tũrĩ. Mawĩra mawĩra mekuo nginya cia BCom, no mawĩra marĩa mekuo, one, they are global, ti mawĩra ma gũkũ Kenya. Tigai tiga ũtinde ũgĩciria ũgũtuĩka accountant, as assistant accountant wa Kenya. Assistant accountant wa Kenya ũmũthĩ ũyũ ngwetwo interview, gũthiaga andũ 6,000, na nĩguo ndamwĩrire rĩu wakinya hau rĩ, akorwo acio angĩ matũmĩte application na bahasha yagakire, we ũgetha ya rendi ĩ nĩkĩ akuĩkĩoneke, tondũ andũ 6,000 ti aingĩ mũno, tondũ mawĩra nĩ mehutire hau. Rĩu mawĩra me global, na ndakũhe example ya wĩra ũmwe wagĩte andũ a gwĩka atĩa, wa kũruta wa data analysis ũgĩtũmĩra Excel. Thank you. Maũndũ maya ndũngĩmaiga kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Kĩmani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wakiri, watho nĩ tũraragia nawe ira. Andũ aya marĩ gũkũ mareita thĩinĩ wa creative industry rĩ, marĩa maramenya rĩu kwĩna mbia Ca. ĩroiga atĩa? Matiũĩ, na hau niho thĩna witũ wambagia ta bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ mawatho nĩ maingĩ, hakuhĩ mawatho maingĩ gũtũkĩra. Ũrakora industry ĩmwe ĩraregurĩtwo nĩ mawatho merĩ, matatũ, mana. Rĩu ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ na bill ĩrehetwo nĩ senator mũrata wakwa wa marika maya maitũ, ĩtagwo Eddie Oketch, Creative Economy Support Bill, na nĩ bill, so rĩratuĩka watho, na ndĩrehoka bill ĩyo, ona thengia ithuĩ kũmĩarĩrĩria haha, tondũ nĩ tũgũkĩmĩarangĩrĩria, ndĩrehoka proposer kana andũ arĩa maragĩtindĩka bill ĩyo nĩ magũkorwo makĩhingũra public participation thĩinĩ wa nenda na nenda cia ũkinyanĩria, meke mĩcemanio mĩingĩ ũrĩa kwahotekeka, mĩrehe Twitter Space, tũgĩe na Facebook Lives cia kũdiscuss nyamũ ĩno wega na discuss thoroughly. Rĩu Creative Economy Support Bill ĩno rĩ, ĩrĩ na maũndũ maigana ũna major, no ũndũ ũrĩa ĩramba gwĩka, ingĩamba gũtũgĩria rĩ, nĩ kwamba kũrehe some order. Order nĩ njega rĩmwe, especially when rĩrĩa kũhana ta economy ĩyo rĩ, nĩ njega na nĩ nene mũno, no ndĩrĩ na order. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tukiuga nĩ economy rĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Tondũ ta rĩu ngiuga mugaga atĩrĩrĩ, nduthi ciokire Kenya, mahĩtia warĩ gũtiarĩ watho. Internet yokire Kenya, ng'enda ciothe irokire Kenya, gũtarĩ na policy iraramata maũndũ macio. Mawatho marũmagĩrĩre Mokaga economy ĩrĩ okuo. Thutha-inĩ. Kenya ĩyo nĩyo tragedy, na ti tragedy kana thĩna as such, tondũ ũmenye innovation hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩtongoretie watho. Nĩ disruption. Watho ũngĩtongoria innovation, ũmenye innovation nĩ kũhotoma ĩhotomaga. Rĩu innovation nĩyo ĩtongoragia, tondũ innovation yonaga maũndũ maingĩ watho ũtonete. No rĩu economy, creative economy nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ĩnjigue na njĩra nguhĩ nĩgetha ona mũthikĩrĩria amenye. Nĩ mũrona andũ aya mara, mara maroka makarehe taranda ciao thĩinĩ wa YouTube, ona ingĩ nĩ irarehwo TV-inĩ, mũndũ agakorwo ena kaũndũ ka mwanya. Ta rĩu thaa ici harĩ na mwanake mũraihu mũno ũretwo Goliath wa Gen Z. Bradley. Ate Bradley. Yes, Bradley, eh? Mũndũ ũcio rĩ, Goliath. Ũguo ahana rĩ, wa mbere ũkorwo wĩ mũraihu na hinya kake, kĩu ti kĩheo, wanyita, nĩ maumbire, yeah? Kĩu ti nĩ maumbire, nĩ ũrĩa waciarirwo. No ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ unique enaguo. Nĩ ũndũ ũcio unique rĩ, kũrĩ na andũ marona mangĩhũthĩra that unique thing gũkorwo magĩtwarithia na mbere biacara ciao kana gũkorwo magĩthondeka ciringi. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe. Andũ aya angĩ a kerĩ nĩ aya metagwo arĩa mekaga communication in another way, yeah? Ciĩtagwo skits kana drama, nyamũ iria andũ aya kana andũ aingĩ tũthomithĩtio thukuru, twathiaga music festival na drama festival, ũgathondeka ga skit, mũkarĩrĩria kaũndũ, mũgaka dramatize. Rĩu thaa ici nĩ ũngĩingĩra YouTube, andũ arĩa marathondeka makoretwo magĩthondeka mbeca nyingĩ mũno, kwĩna andũ ta Abel Mutua, andũ ta Jugush, andũ acio ũrathiĩ ũkona matireka atĩ ũndũ ũrĩ out of the ordinary. Rĩngĩ nĩ moka nĩ mona ũrĩa rĩngĩ president ara behave, mauga nĩ makwenda kũ dramatize kaũndũ kau na njĩra ya gũthekania, no ĩrakorwo ĩrĩ educative, and while at that magathondeka mbeca, na gũtirĩ mũndũ ũkũruta mbeca amanengere, tondũ wa platform iria ciĩkĩrĩtwo irĩ kuo rĩ, platform ta YouTube, kwĩna ici ingĩ cia music ciĩtagwo Spotify, Spotify. Kũrĩ na ona Instagram, icio ciothe we, na TikTok, wekĩra information ĩyo kũrĩa rĩ, kana skit ĩyo kana nyamũ ĩyo wathondeka rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩrona views nyingĩ, na ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ĩrorwo nĩ andũ aingĩ. So reach yaku yakinya kũrĩ andũ aingĩ rĩ, arĩa nao ene platform rĩ, kũrĩ kĩndũ marĩkũheaga on top acio gũkũhe kĩndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa wakorwo ũkĩhũthĩra platform ĩyo yao na njĩra nene rĩ, kũrĩ na mũndũ ũkuona we ta Ndĩritũ platform ĩyo yaku kana tũndũ tũu ũreka rĩ, nĩ tũrakenia andũ aingĩ mũno, koguo nĩ ũrerorerwo mũno. Na nĩ njuge kambuni yakwa ya marangi rĩ, ĩthondekaga marangi rĩ, tondũ nĩ ngeretie mũno gũkinyĩra andũ aingĩ rĩ, no ndindaga ngĩkĩra billboard barabara, no gũtirĩ ũndũ wĩkaga na billboard ĩna goro rĩ, reke thiĩ harĩ Ndĩritũ, ũhoro ũcio areka agekĩra akaunti-inĩ yake ya YouTube rĩ, ndĩmũnengere akangweta hau na agekĩra marangi makwa hau, andũ acio othe maramwĩrorera rĩ, magakorwo a kũmenya ũhoro wa rangi wakwa. In short, ĩyo nĩyo creative economy. Noguo nĩyo noguo nĩguo marathondeka mbeca, tondũ nĩ akorwo creative agĩka tũũndũ twake twa tũrĩa tũragucĩrĩria andũ harĩ we rĩ, na mũndũ ũngĩ nake agoka agĩkĩra kaũndũ gake hau, biacara yake ĩgatherema. Rĩu watho ũyũ rĩ, ũroka gũ support andũ acio, ũroka gũ support andũ acio na ũrama support na kũheana order, tondũ kũrĩ na nyamũ ĩretwo guild. Guild ĩyo rĩ, ĩrĩ na honge igĩrĩ, ĩrĩ na bodi na ĩna secretariat. Bodi ĩgũkorwo na andũ aigana ũna, nĩ ĩgũkorwo na andũ arĩa makũ represent andũ a industry ya music, nĩ ĩgũkorwo na andũ arĩa makũ represent andũ a comedy, nĩ ĩgũkorwo na andũ a those specific sectors, eh? Na nĩ ĩgũkorwo na rĩu mũndũ ũmwe ũgũgĩthiĩ represent mawakiri, tondũ no nginya tũgĩkorwo hau, na nĩ ĩgũkorwo na mũndũ ũmwe ũgũkĩ represent public service. Yani kwatuĩkire guild ciothe no nginya gũkorwo na wakiri? Ona bodi ciothe, kũngĩkorwo gũtarĩ na wakiri, ĩyo nyamũ yagĩrĩirwo kũ disbandwo. Rĩu rĩ, nyamũ ĩyo nayo yakorwo ĩna secretariat, harĩa tu ndĩrona thĩna wa bill ĩyo nĩ haha ndĩrĩ clear na secretariat. Na nĩ ũgwĩtĩkĩra mwena na ndagĩtarĩ atĩ secretariat in a government body, secretariat nĩyo ĩkoretwo, nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte everything. Ta ũgĩtweheria kũrĩ rĩu tena ya creative economy rĩ, reke tũke ta IEBC. It IEBC actually There is a secretariat. Very good example. IEBC commissioners nĩ ta ceremony, tondũ maroka for a specific, tondũ cosmetic tũrĩa twa harĩa igũrũ, but where the rubber meets the road, kana maũndũ maya ma day to day mekagwo nĩ secretariat. Secretariat ĩngĩkorwo ndĩraruta wĩra kana ndĩrĩ constituted, ona mũrehe bodi kana commissioners acio, gũtirĩ ũndũ mangĩka, tondũ ono decision making, ma make decision, andũ arĩa ma implementaga nĩ secretariat, na secretariat ĩthiaga nginya ground. He hĩndĩ twaciraga haha ũhoro wa IEBC, ngĩkwĩra ona at constituency level nĩ kũrĩ na andũ a IEBC hau, and they draw salary every month, na nginya thaa ici ũngĩthiĩ kwenda ũndũ wa IEBC, ndũkwaga kũhingĩrio, tondũ atĩ gũtirĩ commissioners, nĩ ũkũwona rĩu. Koguo rĩ, ndĩreciria bill ĩyo, tũgĩthiĩ na mbere gwĩka public participation, nĩ tũgũbatara tũ suggest kaũndũ kau ga secretariat. Na secretariat ĩyo, ona thengia gũkorwo atĩ board nĩyo yekĩrwo andũ aya rĩu arĩa stakeholders, secretariat ĩyo yenyewe ĩrĩa ĩrĩkaga maũndũ day to day nĩ kwenda ĩkorwo na andũ a industries. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩmwe minister, ndiũĩ kana nĩ wa mathako, athurĩte kanyamũ karĩ ga ithako mũno. Aca, gatiarĩ ga ithako, Ndĩritũ. Nĩ kĩĩ kĩu ekĩte? Reke ngũrũnge tu hanini, tondũ wa rĩrĩ, ndĩarĩ ya ithako. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩronire athletics citũ cigĩthiĩ thĩ hanini ũguo kidogo, no irathire thĩ hanini ũguo. No minister ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa ekĩte rĩ, mathako nĩ marĩ na maũndũ merĩ ithuĩ matũteithagia. Nĩ tũgĩcindaga na tũgakĩheo ngoga na ngerenwa. No ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ gwĩkĩra bũrũri witũ on the global map. Ta rĩu hĩndĩ ciothe nyamũ itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthomwo, ĩgĩthakwo harĩa national anthem. He hĩndĩ yathakagwo ũkona o mũthenya tũtiraga rwĩmbo rwa Kenya gũthakwo harĩa national anthem. Andũ aya mathondeketwo haha, kanzo ĩno yathondeketwo nĩ Mheshimiwa Babu na Mwamba rĩ, gĩtũmi kĩrĩa andũ meciririe nĩ ya ithako rĩ, nĩ tondũ yarĩ na andũ arĩa makoragwo creative economy-inĩ. Yarĩ na Churchill, yarĩ na akina Ziad, ngwĩciria mwanake wĩtagwo Butita arĩ hau. No ũndũ ũrĩa niĩ ndonete personally wĩ mũnene hau nĩ atĩrĩrĩ, atĩ visibility itũ na ya athletics ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Na ũhoro ũcio wekĩrĩtwo hĩndĩ ĩno kwahingũragwo nyũmba ĩno ya kĩrĩa ya mathako haha Upper Hill. Ndĩrariganĩrwo rĩtwa rĩayo, ĩrĩ hau Upper Hill ya athletics. Na sports ndĩrĩ o kĩrĩa, ndĩrĩ o athletics peke yake. Na nyambe ngũhe kaũndũ karathiĩ na mbere thaa ici as we speak. Timu ya airĩtu ya Harambee Starlets mena jezi njerũ ya season ya kĩmera. Hĩndĩ ĩrĩa mararugũririe jezi ĩyo rĩ, nĩ mara-advertisire jezi ĩyo through creatives. Wanyita? Through creatives. Rĩu maroria atĩrĩrĩ, jezi ĩno mwarega gwĩkĩra athaki matuonie. No anja nĩ atĩrĩrĩ, mbere athaki aya rĩu tũtimoĩ wega. Na following yao ya online tũtimĩrĩ. Rĩu ko nĩo mũraneire mũmahũre mbica ma advertise rĩ, kaĩ tũtingĩuma tũmenyete ĩ? Rĩu twamenya ũhoro ũcio. Ĩreka atĩa? Makĩandĩka na mauga atĩrĩrĩ, tũthiĩ nduka na tũkagũre jezi ici, nguo ici, t-shirt ici cia Harambee Starlets, tũkũrie kĩrabu kĩrĩkũ? Kĩu kĩa airĩtu. No rĩrĩ, Nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ mwega ũcio? Is a good thing. Ĩ na cha. Na na tũtũ irĩ tũtũ na tũtũ irĩ tũtũ tũ creative rĩ, nĩ twathondeka kĩndũ ndĩri. No ordinary tene. Ta njĩra atĩrĩ, wakiri. Wakiri. Minister atũmĩte andũ a mĩago aingĩ gũkĩra hanyũki. Andũ acio ti a mĩago. Reke ngwĩre ndĩri. Kaĩ ndeto icio ndĩũĩ nĩ ciaririo Nĩ ciaririo mũno na ona mbunge. Atĩ to kũrariga atĩrĩrĩ, ũratũma andũ makomage kũndũ kwega makĩanagĩrĩra ũhoro wa Kenya. No nginya ona athaki o ene matirĩ na gwa gũkoma, matirĩ na nginya gwa kũrĩa. Oh, okay. Rĩu rĩ, that was a problem. The same ũroiga atĩrĩrĩ, what business do you have kũnengera Waihũra anĩrĩre kwĩna timu, kwĩna nguo njerũ, no ndũrekĩrĩra mũno industry ĩyo ya mathako. Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Industry ĩno Nĩkĩ ũrenda kwendia? Industry ĩno yarorwo rĩ, nĩ ĩroneka thĩna, thirikari ndĩra fund wega mũno andũ aya. So magakorwo creative, magakorwo creative na njĩra ingĩ cia gwetha mbeca. Rĩu koguo na njĩra ici ingĩ cia gwetha mbeca nĩ atĩrĩrĩ, reke tu advertise more. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ haha Tanzania, kwĩna kĩrabu gĩtagwo Yanga na Simba. Mũthenya ũrĩa kĩrabu kĩu kĩrathaka, tondũ in Tanzania sporting economy nĩ nene mũno ndĩritũ. Tanzania, the way Nigeria Nollywood nĩyo nene na US nĩ Hollywood nene, Tanzania sporting industry nĩyo nene. Haha Kenya industry itũ ĩrĩa nene rĩ, thaa ici rĩ, nĩyo ndĩrakwĩra creative. Tondũ ĩrathondeka mbia, gũtirĩ mũndũ ĩtangĩthondekera mbeca nginya we. Rĩu rĩ, aim ya andũ aya kũhũthĩra creatives rĩ, ndĩmete ũguo rĩ, nĩ kũ expand knowledge ya andũ, gũkinyĩra andũ aingĩ mamenye ũhoro wa timu ĩno ĩtagwo Harambee Starlets. Mamenya ũhoro wa timu ĩno ĩtagwo Harambee Starlets rĩ, nĩ makũgũra jezi icio. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ndĩritũ niĩ ngũre jezi tondũ ndĩ mũndũ wa Chelsea, ndihana ta andũ a Man U rĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ngũre jezi ya Chelsea? Nĩ tondũ kuma ndĩ mũnini, kuma ndĩ mũnini rĩ. Power kĩrabu kwendia jezi nĩguo kĩgĩe mbia. Ĩĩ, kĩgĩaga mbia mũno. It is a huge economy. It is huge economy. Tanzania gũtirĩ mwanake ũtarĩ jezi ya kĩrabu kĩrĩa supportaga ona kana kanini. And that is the truth. That is the truth. Haha Kenya nĩ ũkuona nyamũ ĩno ya in the previous administration nĩ kwarĩ na mabathi. Hĩndĩ Mheshimiwa Matiang'i okĩte akauga mabathi nyamũ ici marekera ma graffiti Mehutio. Mehutio gũkĩrehe thĩna mũno. Matuĩkaga- And that is our own nĩ maratũma andũ that is our- matirona toro. That is our is a unique economy itũ, na andũ maumaga, kwĩna andũ maumaga kũndũ kũnene mũno. Ta rĩu aini a thĩ cia na nja mangĩũka Kenya, nĩ wonaga makĩingĩra bathi haha, makauga, "Niĩ ndĩrenda gĩbathi kĩrĩa ng'ũ mũno rĩu rĩ, kĩrĩa gĩkuo rĩ, kĩna indo thĩiniĩ njega na kĩhana wega na nja rĩ, kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ nakĩo," tondũ gĩcoretwo nĩ andũ very creative na nja gĩgacorwo nĩ gĩthaka. Nĩ ũmonaga gũkũ honi yahihinywo ũguo hanini ũguo, ĩkũrĩra ndagĩka ng'ima barabara. No yatuĩka nĩ irathũkia rĩera. Rĩu rĩ, Noise. Graffiti, we can regulate that ũhoro wa noise, eh? But graffiti gũtirĩ mũndũ ĩrathũkĩria. Ũhoro wa gũkorwo nĩ kũracorwo rĩu ta mbica ya Nelson Mandela, mũndũ acora hau rĩ, tani andũ aingĩ Kenya no mage kũgũra mbica ya Nelson Mandela macurie kwao, tondũ rĩngĩ that is not our culture, atĩ gũkumia mũcoro. No mwanake ũcio angĩcora nyamũ ĩyo amĩkĩre mbathi-inĩ rĩ, agũkĩona mbeca na gĩbathi kĩu andũ monaga, makona gĩbathi gĩkĩ nĩ kĩega, makaingĩra. How else do you develop an economy? Na andũ aya nĩguo tũrauga bill ta ĩno, tondũ ĩna fund ĩrathondeka rĩ, fund ĩyo ĩheo mbeca nĩ thirikari. In the US, Hollywood rĩ, states, different states nĩ ciheaga Hollywood mbeca, very many states kama Hollywood mbeca. Kwĩna investors angĩ mokaga maka nĩ ũĩ ũhoro wa hedge fund, mũndũ agoka akarehe mbeca ciake kũu, akamĩfinancaga. Andũ angĩ moka makafinance movie. Movie yarĩkia gũcokia mbeca, nĩo marĩcokagĩrio mbeca, makarĩha actors, yeah? Rĩu movie ĩgakorwo nĩ yao. Gũkũ Kenya na watho ũyũ harĩa ndĩraũkumia, no ngauga we can make it better, tondũ nĩ ũrauga gũthondekwo fund ya gũsupport andũ aya na ya kũmaheaga incentives. Rĩu ngauga atĩrĩ, ona tũngĩeheria incentives rĩ, tũthondeke fund, thirikari ĩgekĩraga fund hau, we mũkarehaga ideas. Nona nyamũ ta ĩrĩa ĩtagwo Shark Tank, eh? Shark Tank. Ndamĩona. Ĩĩ. Ĩrĩa Like, ũka kũ defend an idea. Ũkarehe idea Ũkaheo yaku. seed capital. Ũkarehe idea yaku, tũgakũria ciũria, tũkona ĩyo idea na nĩ mano it can make money, so as a government wakũhe mbeca. No ndĩkaneo andũ arĩa mamenyete gũkorwo kuo, arĩa maneanaga na kĩmenyano mbeca igakorwo inengeragwo mũndũ mũna. Ĩkĩnengerwo andũ arĩa that are politically correct. Na rĩu nĩ kũgwa na hau, rĩu nĩ kũgwa, na nĩgetha wĩtĩkie the young people of this country mean business. Watho ũcio rĩ, harĩa ũkumĩka ũguo nĩ ũkũhiũhia ngwatĩro mũno, na akorwo ũmenye andũ arĩa mekuo thaa ici matirehitha ku express ũrĩa mareciria ũhoro wa mũndũ. Mũrauga Andũ arĩa magekĩrwo hau, atĩ guoya nĩ weherire. Gũtirĩ guoya. Andũ arĩa magekĩrwo hau, Atĩ the fear is gone. The fear is gone, the fear is no more, they will not believe. Rĩu rĩ, andũ arĩa magekĩrwo hau, akorwo andũ acio matigakorwo atĩ nĩ maroneka marĩ andũ fair na andũ marĩ merited gũkorwo hau, moneke tu nyamũ ĩno mekĩrwo andũ arĩa marĩ politically correct, nĩ ũkona andũ no makarega. Okay, tata tanja atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ David Kabata, that creative economy rĩ, to tu maũndũ atĩ magũthekia andũ, tondũ kũratuĩka atĩ also, also society rĩ, nĩ ĩhanaga kũringana na andũ ta acio. Korwo hihi maũndũ marĩa andũ mareka tu no maũndũ tu matarĩ mabacĩrĩre wega, tũngĩtũmĩra atĩa institutions ici cianyu ona kũiga programs kana degree programs iria mũragĩthomithania, kana nĩ programs icio ira respond kũrĩ economy ĩno ng'eni, nĩguo gũtigakorwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ arĩ mũndũ athiĩ thĩinĩ wa creative economy tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ? No me ũrĩa wĩragwo atĩ wagũrĩrwo tu nduthi kana wagũrĩrwo icembe kana Maruni, atĩ Akenya. atĩ nĩwaremwo nĩ maũndũ mothe rĩ, werwo o gĩke ũũ, na tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ rĩ, ũgweka oro ũguo. Nĩ atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩguo kĩrespond harĩ economy ĩno nene thĩinĩ wa thĩ, tondũ oiga by the way twakinyia andũ 8 bilioni rĩu, twĩ 8 bilioni point kĩndũ kuma November last year 14th, thĩinĩ wa thĩ twĩ andũ 8 bilioni kĩndũ, tũbatiĩ gwĩka atĩa? Ndĩritũ no, in fact no nyambe nyongere hau wakirie kuga, njuge atĩrĩrĩ, hau nĩ ndĩrathiĩte, nĩ ngũthiĩte, nĩ ndĩrarorire mbiriũ na nĩ ngũthiĩte nginya nenda-inĩ kũrora. GDP ya creative economy, nĩkĩo tũkĩmenya nĩ mbeca cigana ĩthondekagĩra bũrũri. Na ngũmakia nĩ atĩ statistics iria cio nĩ cia 207. Icio nĩcio ndona iria cia hakuhĩ mũno. GDP? Ĩĩ, cia 207. Hĩndĩ ya Kibaki? Ĩĩ, hĩndĩ ya Kibaki, na irauga atĩ yathondekaga 5% ya GDP ya bũrũri ũyũ na yarehaga 85 billion per year 207. Ndacoka hau nĩ ũndũ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, neglection ya creative economy in this Ũrauga country. atĩrĩrĩ, only 2007, ũraria ũhoro wa mĩaka igana? 2024 minus 2, ũraria ũhoro wa mĩaka 17. Mĩaka 17. Mĩaka 17. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Statistics nginya data ya Gũtirĩ. creative economy ĩno tũrathondekerwo bill gũtirĩ. Nĩkĩo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, creative economy ĩno rĩ, data yayo, statistics ciayo nĩ ĩno, ĩrehaga GDP ĩhano ĩigana ũũ, na rĩu nĩkĩo tũmĩkũrie to the next level rĩ, nĩkĩo twarehe bill ĩrĩkũ, tondũ for me kũrehe bill is one of the ways in which mũrageria kũmĩandandũra, tondũ nĩwona nginya mawatho gũtirakĩrĩ mayo. Koguo njĩra ĩmwe nĩ kũrehe watho ũcio ũraigua wakiria kĩaria ũhoro waguo. Ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ tũkorwo na statistic, tũmenye harĩa ĩrĩ, nĩkĩo tũmenye tũngĩhota kũmĩandandũra to what level. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ, university niĩ in fact kwĩ hĩndĩ ndetĩtwo gũkũ na ngiuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũratinda tũkĩaria, nginya ici cia creative economy rĩ, mathĩna marĩa twĩ namo na youth na Gen Z ĩno rĩ, nĩ atĩ nĩ twateire mwerekera 2013. Ithuĩ twatigĩirwo nĩ Kibaki mwerekera wa Vision 2030, na Vision 2030 yarĩ na kĩndũ gĩetagwo Youth Vision 2030. Harĩ na preamble cia youth cia Vision 2030 na maheanĩte indo kenda, na creative economy ĩno yothe yarĩ hau, matongoretio nĩ kĩndũ metaga Konza City. Na ũngĩthiĩ statistics cia Konza City, maugĩte atĩrĩrĩ, by 2020 Ndĩritũ, Konza City yagĩrĩire nĩ gũkorwo yandĩkĩte 100,000 people. Rĩu ndĩrĩ yathira, ndĩrĩ yathira. By the way, kinyĩte kũ? Niĩ ona nditindanagĩra nayo, no yagĩrĩire nĩ gũkorwo yandĩkĩte 100,000 people. Na nĩwona rĩu macio nĩ maũndũ marĩa ma creativity rĩu tũraria ũhoro wamo. No maũndũ marĩ ma tene ĩtimahĩtũke nĩ rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa creative economy. Ti mahĩtũke, tondũ rĩrĩ, ciana ici rĩ, iria irathiĩte mĩgomo ĩno wakiri araria ũhoro wacio rĩ, imwe irarĩ na computer science, iria ingĩ irarĩ na degree cia design, cia art, cia design. Konza City ĩno yagĩrĩire nĩ gũkorwo na hubs cia indo icio ciothe. Koguo ciana ici rĩ, itiragĩrĩire nĩ gũkorwo street, iragĩrĩire nĩ gũkorwo Konza City igĩtũmĩra creativity yao gũthondeka tũindo tũrĩa irendia globally. Ũngĩrora Vision 2030 yaugĩte atĩrĩrĩ, every county yagĩrĩire nĩ gũkorwo na incubation center na area ya art development. In fact, ona tũkoretwo tũkiuga nĩ ward, ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo county kana maugĩte constituency, yagĩrĩire nĩ gũkorwo ward, art development. Vision 2030, atĩ maũndũ macio wakiri araria ũhoro wamo magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkĩka in the ward or in the constituency, atĩ mwana eciria kaũndũ arenda gwĩka, aingĩraga o art development center, ageka atĩa, agathiĩ ageka atĩ, agathiĩ agathondeka kĩrĩa arathondeka, agacoka ena thimũ. Thimũ ĩno, Ndĩritũ, ngwĩraga YouTube na nyamũ ici ciothe wonaga ciĩtagwo TikTok na Facebook, they are value delivery system. Systems. Nĩ wathondeka Nacio nĩ kwehera irehera gũka maũndũ mangĩ mageni. Yeah, nĩ wathondeka creation yaku ĩ wondi, ũkamĩikia ha Hau. haho through the TikTok kana Facebook. Bũrũri ũyũ rĩ, Ndĩritũ rĩ, we have 32 million smartphones. Koguo rĩ, angĩkorwo twĩna 32 million smartphones rĩ, nĩ kuga kaũndũ kau wathondekera wĩ wondi rĩ, kena capability ya gũkinyĩra andũ mirioni 20. Na gakinyĩra andũ mirioni 20 rĩ, wakiri auga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩa ka following rĩ, mũndũ ũrĩa nake waiga nda akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ agĩa ka following rĩ, reke tũindo tũtũ twakwa advertisagĩre mũtandao-inĩ ũyũ wake. Na andũ acio marĩhagwo wega. In fact, he mũrata wakwa ũranjĩraga heo marĩhaga mirioni 8 mwaka, marĩhagwo mbeca njega. Ngũmũhe 300,000 o every quarter, tũindo twakwa tũka-advertisagwo hau ũguo, na akaumagĩra rĩrĩa ndĩrahingũra ka branch kerũ, kana ndĩrenda gwĩka ũndũ mwerũ. No nĩwona mũndũ ũcio Mwaka-inĩ nĩ ahota gũthũkũma 1 million kana 2 million nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩambĩrĩirie wondi ĩyo yarĩ Vision 2030 na niĩ ngoretwo Atĩ o kũrĩa ũrĩ Oh, yes. Ĩtuĩke kũgĩe na enabler Nyũmba gwaku. Kũrĩa mũciĩ ũrĩ. Ona gwaku, Internet. Yes, ona gwaku mũciĩ, atĩ nĩ ũkũhota gũkũriria tranda yaku kuo tondũ one wĩna internet, na nĩkĩo tũrakenio mũno nĩ kambuni ĩyo ĩrehete internet ya gũthiĩ kila pahali, tondũ nĩ tũrenda Ndũgakĩmĩgwete. Ndikũmĩgweta, nĩkĩo ndiranamĩgweta, tondũ nĩ tũrenda nginya icagi gũkorwo na rĩrĩ na internet. Wamĩgweta ndahota kwĩrwo ndĩ mũrata wa Elon Musk na ndimũĩ. Tondũ nĩ tũrenda No maya nĩ maũndũ twanagweta nginya kũrĩa Kĩng'ang'a. Nĩ twarĩtie maũndũ maya na in fact niĩ ona ngoretwo ngĩmaka mũno atĩ andũ nĩ maramitwo unawares, tondũ ndĩri tũkĩng'ang'a na kĩmũrĩ twarĩtie ũhoro wa tekinoronjĩ ici no creative industry ũrĩa ingĩteithĩrĩria ciana ici nginya itige gũthiĩ bara. Okay. Teke rĩrĩa twathomaga, ndũĩ rĩmwe Gen Z nĩ monaga ta rĩrĩa twakũraga ta gũtarĩ ma university. Mũthuri ũtagwo Professor George Chua nĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ arora ona ciana cia first year ciambĩrĩrie gũthomithagio philosophy, development studies, communication skills, AIDS kana no wakorereire nyamũ. Ĩrĩ okuo. Ĩrĩ okuo. Okay. Akiuga critical thinking, atĩ rĩu nĩ ũkwendwo ũrutwo gwĩciria, ũbangabangwo meciria, atĩ gwĩciria ti kiututho toguo tũroiga atĩrĩrĩ wekora tu atĩ tondũ ũngĩrora ta rĩu ũngĩ-classify andũ ng'enda-inĩ rĩ, no wone tu nĩ ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩona, no ũndũ ũrĩa maũndũ marekwo kũrĩ ũngĩina, kũrĩ maraikara njaga kũrĩ ĩtiguo. No ũngĩgeria kũrehe mũndũ ũrahota gũtũmĩra meciria, ndauga creative thinking, nĩ ũkũmaga mũno. Tũgwĩka atĩa harĩ creative economy ĩno wakiri-rĩ, onaguo watho ũyũ ũkiuge atĩrĩrĩ, hĩ maya rĩ nĩ ũratho nĩ eheria maya rĩ nĩ kĩna maya rĩ nĩ tondũ also no tũragĩaka society. Rĩu rĩ, ĩyo discussion rĩ, we reke njuge nĩ discussion matata. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, creative economy no menye ndĩra target the senior society, senior persons in society, ĩra target andũ anini, na morality is not universal, na morality ndĩra cross cut kuma generation and generation. Gitu rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ wa kuma mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ angĩciria nĩ mwĩhumbĩre mwega, tiguo mũndũ wa mĩaka 35 gũthiĩ na thĩ angĩciria nĩ mwĩhumbĩre mwega. Aya, rĩu rĩ, having said that, kũrĩ na bare minimum iria as a society nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, nudity cannot pass. Koguo value system. Value system iria twĩtĩkĩrĩte, this is the bare minimum as a society. Amba ũnyitĩre hau. Value system. Value systems as a Ethos. society, yeah? Ethos, Ethos. Bare minimum morality. There is a the morality, But yeah? as a society. But as a society, as a society, not as a generation, not as a society, iria they are cross cutting, atĩ ciothe nĩ twĩtĩkanĩrĩte atĩ wakorwo kwĩna content kana there kĩndũ is kĩrĩa this kĩngĩ, na to nginya ĩkorwo atĩ creative atĩ no nginya kweri thĩinĩ wa ng'enda. Aca. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ. Creative ikĩrĩ gũkũ nginya ithe ndũkĩonaga andũ maumĩraga gũkũ ũguo streets-inĩ, Moi Avenue na kĩrĩa Na ngita. Na ngita na gatũinĩra country music njega mũno hau na tũgathikĩrĩria, na imwana iria cikoragwo junction-inĩ cia gwĩka acrobat. Na arĩa And angĩ they make ndĩrona money from there. mena inyothi. Ĩni inyothi mũndũ arakwenja na kĩrĩa na ithanwa. That's a creative No person. tani ithanwa ndingĩenda nyenje. Rĩu rĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ndingĩmwĩhoka angĩrũga rĩngĩ. Tamba ũrũgamĩra hau twambe tũikĩrie nĩguo twethe kaũndũ. Nĩ kuga hihi nayo thĩ ĩrathiĩ atĩa thĩinĩ wa global stage, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ global economy ĩhana atĩa, handũ angĩ marauga atĩrĩrĩ, ona campaign cia 2027 nĩ gũkorwo ciacenjia, igũcenjia. ĩgũcenjia atĩa ta rĩu kũratuĩka rĩrĩa president araceraga rĩ kwandũ rĩngĩ maraheagwo mĩeke ya kũmobilize andũ. Ĩni. Rĩu gũtirĩ. No ũgakora atĩrĩrĩ nĩ megũtũmĩra mbeca nyingĩ, no andũ matinoka. Rĩu gũtirĩ. Rĩu rĩ, hihi nĩ atĩa nao even political space nayo ĩgũtũmĩra space ĩno atĩ rĩu to nginya ũtinde ũkĩihũria iharo atĩ nĩ ũrakinyĩra andũ kũrĩa kũrĩ kĩo tũgĩthiĩ gũthurana ta 2027 kwa mũhiano rĩ, no nginya tũkara maraini kana no tũtuĩke creative ndũmĩre tu angĩkorwo nĩ ũtũmaga mbia na thimũ rĩ, no kura ya gũikia. Hihi nĩ atĩa tũngĩkorwo twĩ creative harĩ andũ arĩa nao mekũheo? Kwa mũhiano nĩ tuonire twagazetĩrwo andũ arĩa megũkorwo makĩamũra commissioners, andũ acio mena ũgĩ wa kĩrĩu atĩ mangĩhota gwetha andũ mekũrehe ũgĩ mũgeni harĩ ũrĩa tũgakorwo tũgĩthurana ona 2027. Ona ũhoro wĩgiĩ gĩthomo aya kabatarĩ hihi nĩo ega gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ma university gũthomithia ũgĩ mũgeni harĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Machano make maingĩ ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tuna ndagĩtarĩ David Kabata kuma kũrĩa Kirinyaga University na ningĩ wakiri Newton Ganju, Gunju Gunju, Gunju Gunju wa Mathenge nake nĩ wakiri. Tũgĩkĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni tũgĩcokereria na andũ nĩ akenu mũno mũno. Ngwĩciria ona ngwĩciria no twambĩrie series, no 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 tũgĩe na series Ya maũndũ nginya ona maya. Kũrĩa mwena wa radio kwaragĩrĩria maũndũ maya tondũ andũ aingĩ nĩ marakena mũno. Ta njĩra atĩrĩ wakiri, kĩũria kĩrĩa ngũkũragia gĩa ona no tuongerere Values. thirdly atĩ we rĩ arĩ otuo mũndũ mũraihu arĩ wa gũkua mĩrigo tondũ oya kĩmũrigo rĩ nĩ agũikia. Ĩĩ, ayo tondũ rĩu kũrigo oya minithani no gwĩka ũũ. No ngĩmũrora rĩ, no wone it's a form of is a certain nĩ genetics. This is genetic. Nĩ maumbire. Nĩ maumbire make, no rĩu maumbire macio rĩ, andũ arĩa mokĩte kũrĩ we ti tondũ arĩa maramwenda aingĩ hihi no korwo marenda kũmũhũthĩra. Rĩu rĩ he mwanake ũngĩ nyonaga ũrĩ iguku. Nĩ wa Ghana. Ghana. He kamũndũ kangĩ kahaha Ũganda karĩ karĩ ritho rĩigana rĩigana rĩa ng'ombe. Getagwo tegetege. Getagwo tegetege. Harĩa angĩ ndĩronire kamũndũ kangĩ ke rĩrĩ ge Tanzania ndiĩ karetwo anga kiwawa anga kinyanya anga something, marekĩra rĩu marekĩra nyamũ ga ndaihu no mekĩre marebe. No he's a pygmy, nĩ mũnini no rĩu na nĩ akuagwo no ũndũ wa mũrora ũkona nĩ mũndũ mũkũrũ. Rĩu rĩ nĩ tũrĩ kuruhana na wakiri tondũ rĩu ngũrora ta mũndũ ũyũ mũraihu rĩ, there's a scramble. Kambuni cia iratũ maraga nenda gũtwarwo rĩu nyonire atwarĩtwo gĩcũa-inĩ. Ndaigua andũ makiuga rĩu ndagĩkĩte toothpick haha nĩ ararĩa. Kwĩrwo atĩ ĩyo ti toothpick, ĩyo nĩ gĩkĩngĩ. Ya mũtarakwa. Ũcio no anga nĩ mũgogo. Rĩu rĩ maya nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo atĩ our education system kũrĩa tũraikara tũbeca tũrĩa mũndũ mũmbunge ekwenda twa CDF gũkũ tũrathoma cukuru-inĩ, maũndũ maya megũka atĩa gũikũrũka nginya kũrĩa atĩ mwanake ũcio rĩ onakorwo e Nairobi rĩ ona ngĩrarĩ kũrĩa Western rĩ, economy nĩ ĩkũhota kũmũsupport ona arĩ kũ? Ĩĩ, mbere nyambe harĩa tũgũtigĩire nĩgetha mwĩna nyingĩre hau rĩ tuma harĩa ha regulation ũhoro wa values, nyambe njuge atĩrĩ nĩ wega kũregulate no tũmenyerere tũkĩ discuss bill tũtika over regulate. Ĩ atĩ Hau nĩbatiĩ kuga ũhoro wa nudity. Ĩ nĩ batiĩ no tũtika over regulate in such a way nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũmĩhingĩrĩria. No ta rĩu njaga rĩ akĩrĩ njaga. Ĩyo rĩ, you know that ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra across the board. Gũtirĩ ũhoro ũcio wa wanĩki wa njaga nenda-inĩ na wakorwo nĩ wĩkĩte ũguo rĩ, even na ndũĩ nĩ kũrĩ watho wa indecency, yeah, watho Tondũ ũcio ũkĩonaga tu you'll be mũndũ prosecuted. etu njaga. Noguo nĩ ũru. No kona ena arũmĩrĩri aingĩ mũno. Na Ndiũĩ it nĩkĩ andũ boils- mendaga ndeto cia njaga. It boils down to ethics. To mannerism. Ethics na mannerism ĩyo ndagĩtarĩ arauga atĩ as a person we nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo creative, but it is another way, it is another thing gũkorwo an ethical creative. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ndĩ wakiri, niĩ nĩ thomete na ngarĩkia na ngaheo marũa ma gũ practice ta wakiri, no hangĩkorwo harĩ na wakiri ũngĩ onake no mũhetũku, no na njĩra ĩrĩa ara practice rĩ, ndara practice ethically, rĩngĩ nĩ araiya andũ kana wabici yake ũrĩa ĩhana, kana mwĩkĩre wa maũndũ kana mwarĩrie ũrĩa ararĩria andũ naguo ti mwega. So hau no nginya ethics even in this economy na sector ĩno ya ethics ya kĩrĩa ya creativity, no nginya haha twĩkĩre ũhoro wa code of conduct. Harĩ nyamũ ĩno twĩkĩre Tũrĩikaraga atĩa? Code of conduct, atĩ these are ndwagĩrĩirwo gwĩka ũũ. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwĩkĩra njaga, you cannot. If you do that, ndĩramata kana platform ĩyo ũrahũthĩra nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio wa njaga kana ndĩtĩkĩrĩtie, but for fact, akorwo wĩ mũkenya na nĩ wekĩra maũndũ mau ma hau ũguo, nĩ ũkũnyitwo wĩke atĩa? No thitangwo. Tondũ ona thaa ici ũngiuma haha nja ũrĩ njaga rĩ, you will be arrested. Otore. No thitangwo. Otagũthiĩ bata bara. Ĩĩ, you will be arrested no thitangwo. Therefore tukorwo rĩu tukorwo twĩtĩkanĩrĩtie atĩ when you do that nĩ ũgũthitangwo. Koguo angĩkorwo kwĩna mahĩtia marĩkuo marũngwo. Ĩ, marũngwo. Ĩno nĩ opportunity twĩna ya kũrũnga maũndũ. Ĩno nĩ opportunity ya kũrehe maũndũ mau mothe metha igũrũ. Aya nao moke mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ maratũ accuse force nĩ andũ amwe marahũthĩra platform kana creativity sector ĩno itũ gũtũthũkĩria, nĩkĩo nĩo mararehe kĩ maũndũ maya ma nudity. Koguo ithuĩ ona tũtikũmenda, reke twĩke atĩa, tũtikama generalize yothe. Na hau ndauga tũrĩ at a risk ya kũ overregulate, tondũ industry ĩno nĩ nene mũno. You Ĩti cannot ũguo. possibly regulate. No to regulate, no tũtika overregulate. Kũ overregulate nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ũngiuga atĩ he hĩndĩ kũratuĩkĩte ũgĩpost indo, KFCB na makĩambũrana mũno na creatives atĩ nĩgetha ũ upload kĩndũ wambe ũhetũkĩrie kũ. Kũu. Yeah, that is wrong. Rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkua andũ na matatũ kuma Thĩka ũmarehe rĩ, wambe ũke NTSA ũmwĩre wĩna andũ ngari-inĩ. No ta ithuĩ tũtangĩgeka ũguo, but we are regulated. Yes, you are regulated, no. Ta ndingĩgwĩtire gũkũ ũhingũrĩte ũgakinya haha ũhana Yeni, ũhana wa igoko. Because that is common knowledge, it is ethical, and we have And we are agreed. regulated. Ndũkuona ta ĩrĩ na imbalance? So if angĩkorwo wĩna kĩndũ ta kĩu ũreka rĩ, gĩtarĩ regulated rĩ, yet arĩa nao mareka nĩ mararegulatwo rĩ, ndũkuona? Ndirauga tũtika regulate, ndĩrauga tũtika overregulate, na nĩ ndauga tũkorwo na nyamũ ĩtagwo code of conduct, na code of Ĩra conduct cut across. ĩyo, code of conduct ĩyo ĩregulatwo wega mũno. Aya marehwo metha-inĩ, all the creatives na mawakiri makorwo harĩa nĩ ũndũ wa rĩu gũthaka na marĩtwa, nao andũ a board KFCB, andũ a data protection na andũ a Communications Authority na Competition Authority moke, ĩkorwo ĩrĩ multi agency na stakeholders othe marehwo, tũgĩthondeka code of conduct ĩyo, na tũkĩrĩkia kũhetũkia watho ũyũ, ũkorwo watho ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku, watho ũcio nĩ ũra meet the threshold ya morality, watho ũcio nĩ ũra meet threshold ya competition nĩ ũndũ wa competition from here and there, nĩ ũra meet threshold ya infringement ya trademark, patents, maũndũ mau, nĩ ũra meet maũndũ mau. Rĩu harĩ na kĩũria kĩu kĩngĩ ũkĩũrĩtie, no nĩ ngwendaga kũgweta kaũndũ kau ka regulation, tũtika overregulate. Na harĩ watho ũcio no wega ngwete harĩ na handũ No, oh, minister sorry. atigĩirwo. Ũkĩongerera hau rĩ, no ĩcoke ĩrĩhio igoti tondũ Hau watho nĩ ngũkaga, tũrehagwo hau kaĩ watho ũroka nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Ĩti nĩguo kuga Watho atĩrĩrĩ. ndũroka nĩ ũndũ wa igoti, ũroka tu ngwĩrire watho ũyũ rĩ nĩ ũndũ nĩ wa kũrehe order. Igoti rĩa digital space rĩokire tene. O rĩkuo. Ndiũ kana nĩ twa discuss rĩrĩa twarĩ nawe actually na Dr. Kabata twake discuss ũhoro wa digital service tax. No tũtiamĩhinyirie wega. Tũtiamĩhinyirie, nĩ tũrĩmĩhinyia wega. By the way, ĩyo rĩ, ĩyo ngwenda tũcoke tũkũmĩaria oro haha. Ĩĩ, ũhoro wa No he digital kaũndũ service karĩa tax kekũkũ- ngĩkwĩra ũrĩa nĩ kũrĩ platform, nĩ kũrĩ user wa platform na mwene platform. Nĩ kũrĩ online market space ta Kilimall kana Jumia. That online market space is supposed to pay digital service tax ya 5%, mwene marketplace Platform. kana, kana platform na the owner of the product na makũmĩrĩha atĩa kana Kana makũmĩtwara mekunana atĩa? Ĩĩ, rĩu rĩ, kũrĩ na kĩũria kĩu kĩngĩ ũkĩũrĩtie andũ aya kana no makorwo makĩhũthĩrwo ũru, whether they are being used, eh? Njuge atĩrĩrĩ, I think I can advise them. Nĩ wega ũgakorwo as a person, ndũgĩkorwo atĩ we nĩwe arĩa metagwo njahĩ kĩũmbĩrĩre. We wamenya we you have a unique thing, talent kana kĩndũ ta kĩu, kana mũndũ ta Bradley, maũndũ maya ma social media andũ moĩ wega, na nĩ ũrona nginya kambuni nene nene nĩ cianjia gũkũhũrĩra thimũ. Wĩke wega ĩ, ũthiĩ ũcarie mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya, manager, ũthiĩ ũcoke ũcarie andũ arĩa mahũraga mbica na filmmakers, andũ arĩa moĩ ũhoro wa mavideo, makũrekondage we arĩ we. Akorwo nĩ andũ aku. No, that is also a way of making a company. Eko kambuni ĩyo we nĩwe, but behind you wĩna manager waku. To nginya ũtinde ũkĩoya thimũ ya kambuni ĩrĩa ĩrenda ũthiĩ ũkame advertise Ya iratũ. Ya iratũ. No yage gũthibithia kĩratũ. Kambuni ĩyo rĩ, Kũigana nĩ Nairobi. ĩhũrĩre manager, tondũ manager ũcio rĩ, nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma industry, nĩ akũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩa nĩ ũrahũthĩrwo, andũ acio makũhe kĩratũ peke ya kĩratũ, kĩratũ tu makũhumba kĩratũ, no mbeca iria makorwo magĩthondeka hau rĩ, na andũ arĩa makorwo magĩkinyĩra thĩ ng'ima nĩ ũndũ waku rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo rĩ, you are getting a raw deal. Koguo mathondekerwo agreements. Koguo ona harĩa mwendaga thondekera agreements, Wabatara wakiri. Nĩ ũrabatara wakiri, no ti wakiri atĩ every time. Mũndũ ũrĩa ũrabatara 24/7 nĩ manager waku, nĩgetha manager agakorwo akwĩra atĩrĩrĩ, Angĩkorwo aumire kũrĩa ũkũmũruta kũ? Ĩhĩ, no nginya angĩkorwo nawe nĩ wanjĩria maũndũ mau, no nginya andũ metĩkĩre kũruta Kaĩ ti magũrũ ambe ngoni. ahũthahũthĩrwo hanini? Aca, ndakahũthĩrwo, no nĩkĩo tũrama advice, tondũ ona as a company it's not ethical for a company to use someone for their benefit. Na ũmenye ona Competition Authority nĩ ĩkoragwo na watho, na mangĩthitangwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mũndũ to on the advantage and to the disadvantage of other companies in the same line kana in the same trade, no makanjĩrwo license. Koguo nĩ wega andũ acio maikare makĩmenyaga nĩ wega ku engage services cia professionals, ma engage managers, akorwo nĩ mũraingĩra contract kana agreement na kambuni, nĩgetha ũmamerekere kana ũma advertise, ona caria wakiri mwandĩkanĩre. Ona ndanandĩkĩra amwe, by the way, musicians, andũ amwe, by the way, arĩa manjirie maũndũ maya tene mũno rĩ, ta musicians rĩ, they have we have done a lot of things now, tondũ mũini ona agĩthiĩ kũina harĩa stage nĩ akoragwo na kandarathi mandĩkanĩire na promoter. Yangĩcererwo. Rĩu maũndũ mau nawe ta promoter ũkandĩka ha atĩ mũini we wacererwo kana woka wĩ mũrebi ndũrĩrĩhwo, kana woka wĩhumbĩte ũru ũndũ nĩ warakaria kĩrĩndĩ, kĩrĩndĩ kĩanjia kuga show ĩno itũ ti njega, we nĩ ũkũrengwo kĩndũ because of ethics, eh? Na nake mũini akauga nani nĩgetha ngĩũka hau ũguo mũkorwo muonete 50% ngĩingĩra stage, tondũ it is nĩ taranda yakwa, tondũ kwĩ andũ monaga andũ aya talent ta tarĩ ta kũina ta tarĩ ũndũ atĩ ũkona we gũtakĩrĩ kĩndũ wahũthĩra, tiga ngari wekĩra maguta ma ngiri ũka ũkona ta tarĩ ũndũ. Na wanyua njohi. Rĩu mũini- na warĩa nyama. Ĩĩ, wanyua, ĩĩ, na warĩa Na angĩkorwo nyama. nĩ ũgwĩkuĩire Na no andũ arĩa twambũrangĩra. ũgwĩkuĩire no aca kũina gwake nĩkuo wĩra wake. Koguo nake akĩoya microphone, agakorwo ekĩrĩirwo 50% ĩyo ĩngĩ. Ũguo nĩguo kaingĩ agreement ciao cithomaga. Nĩ ũhoro mũnene mũno, na nĩ njũĩ no twĩkĩre ũhoro content kũrĩa hĩtũrĩ gwĩta content service provider, application server provider na data collector, license and data. Macio nĩ maũndũ rĩmwe hihi tũrĩkĩkia na tanja atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Kabata, thĩ ĩhana atĩa ĩ, tondũ tũkĩaria tu ũhoro wĩgiĩ ndathiũrũrũka gũkũ ngona maũndũ manene mũno marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ndĩ o haha nĩ ndĩrarora ngona ũrĩa kũrathiĩ, no rĩu thĩ ĩha ĩro gwatuĩkaga revolutions iria irekĩka. Ĩ tondũ ona tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ creative economy rĩ, nĩ wa mũmwe na maũndũ na marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Revolution ici iratuĩka atĩ nĩ cioka narua mũno na cia kuma hĩndĩ ya COVID, atĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩraga nĩ atĩ waya gũkorwo mawĩra maya nĩmo tũraria ũhoro wamo, atĩ ona inyuĩ nginya mũrĩ thĩinĩ wa ma university ona Kenya tũtiũĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra marĩa magakorwo makĩrutwo 2030 tũtiũĩ, ona kũratuĩka ti 2030, no korwo nĩ 2025, no korwo nĩ next year. Twĩ Okay, nyambe nyongere handũ wakirie uga nyamũ ĩyo ĩtagwo Digital Ethics Code of Conduct. In fact, nyamũ ĩyo nĩyo yagĩrĩire gwĩkĩrwo. Waihũra nyamũ ĩno tũnyitĩte haha ũrona haha rĩ, gathimũ gaka. Gathimũ gaka rĩ, gaka nĩ brain ya kerĩ itũ ithuĩ, no ciana ici ciĩ thutha itũ rĩ, nĩguo nĩyo brain yao ya mbere. Na gathimũ gaka nĩko karathumbũra thĩ na nĩko gacenjetie thĩ. Ndiũĩ kana andũ nĩ ma understandire nĩkĩ Gen Z mathiaga demonstration na thimũ. Gen Z mathiaga demonstration na thimũ nĩ ũndũ wa security yao, ĩ kabica karĩa mareoya. Second, nĩ ũndũ wa identity ya gũkonania nĩ ma participatĩte, wanyita? Kũrĩa angĩ maugaga no moyaga content ningĩ. Yes, na rĩu ĩyo content nĩ identification. Ndiritu heha ekĩũria ũkũrĩtie ũhoro wa siasa na ya bũrũri ũyũ na nĩ ũrĩa tũronire. Reke tũtare andũ acio tondũ nĩ wega kũmatara ũhoro wa technology. Identity ĩyo wonire Gen Z menayo nĩ kĩndũ kĩũru mũno harĩ mũteti, tondũ identity ĩyo ĩngĩkarutwo kuma demonstration ĩtwarwo in the ballot, ĩtagwo digital activism in ballot. Ateti nĩ mona mwaki bũrũri ũyũ 2027, na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Tondũ ndakwĩra mahũragwo mbica nĩkĩo monanie nĩ mathire demonstration. Identity tũmĩtaga social influence. Social influence. Mangĩ imwana ici ingiuga nĩ ikuoya kura na ikonania atĩ nĩ cioya kura through the same concept ya identity, atĩ mũndũ akehũra mbica akonania kura yake atĩ nĩoya, that is a revolution that is developing. Ciana icio ingĩgathiĩ ballot box, ciaikia kura, ikoya mbica ikauga, "Niĩ nĩ ndaikia kura." Ndaikĩria ng'ania. Na ona itikuga atĩ ciaikĩria ng'ania, ikuga tu nĩ ciaikia kura na igekĩra Facebook na ikera andũ arĩa angĩ, mũndũ ũtaikĩtie kura amenye niĩ nĩ ndaikia. O the same same identity. Imwana ici Gen Z ici nocio cigakorwo ciĩ presiding officers na clerks. Ingĩkauga result ikanagĩrĩrwo ihũrĩte mbica igaikia mtandao-inĩ by thaa 5 cia ũtukũ, mũgakorwo mũmenyete nĩ wacinda gĩtĩ gĩa president. Ũgaĩrwo hau tondũ wa werũ wa mbũrũ hĩndĩ ya 2002. Augaga atĩ fulani kura mbili, fulani kura moja, Mwai Kibaki kura 2000. Wena kuga rĩu ũhoro ũcio rĩu ũgakorwo wĩna mũingĩ. Ũhoro ũcio ti ũrĩa atĩ atĩ Immediately. Kibaki kanu gĩetagĩrĩra nginya rĩrĩa marĩanĩrĩra. Within a second. Auga real time. Real time. Imwana ici ingĩgeka ũguo 2027, nditũ nĩ twa advise andũ acio tũmere atĩ mũndũ strategy yake nĩ kũiya gĩthurano. Gĩthurano gĩa 2027 nĩ ũndũ wa thimũ ĩno gĩtikaiyĩka. Atĩ ĩyo wakiri warakorwo gĩtikaiywo. Na nĩ mũronirio nĩ It ciana will be ici very wrong. Ĩ, nĩ mũronirio Impossible. Ĩ, nĩ mũronirio nĩ ciana ici through the identity ya demonstration ciao mangĩtwara identity ĩyo. Ũngĩiya rĩu nĩ megwĩtana. Na nĩ magakorwo makĩmenya no gacinda gĩthurano by thaa 5 Ona nĩgetha mangĩkenda. ndĩmuunge mũkono rĩ, ithuĩ tũtirakĩrĩ barabara, kũrarĩ na mũthigari warathanire. Mũrarĩ bara? Ĩĩ, twarĩ bara. Ithuĩ Arĩ twakire truth. Kwĩna mũthigari warathanire. Mũthigari ũcio harĩ kaũndũ ehumbĩte handũ ha haha ũũ. Eh? No mũthigari ũcio agucirio, agĩthumwo wega, mbica yake ĩgĩkĩrwo harĩa. Kũrĩa aikaraga akĩmenyeka, namba yake ya thimũ na ya gĩbandĩ ĩkĩmenyeka, kwao gĩcagi gũkĩmenyeka, nginya kũrĩa aikaraga rĩu na nginya ciana ciake kũrĩa ithiaga thukuru. Ũhoro ũcio warĩ haha na it was ta rĩu nĩ ũmũthĩ na rũciũ, na nĩ mũndũ nginya ũtoĩkaine, is just a common police officer, and there are very many mũborithi ũrĩa ũtarĩ wona rĩu Tũkwĩra tarĩ Aya. tarĩ Gen Z cia mũbitirĩire. Tikũbitire mũthigari ũcio nĩ tondũ wa rĩrĩ hinya wa andũ aya anini. Ũguo ndagĩtarĩ arauga rĩ, hinya nĩ atĩrĩ, ti mũndũ ũmwe ũgakorwo ũikarĩte thĩ Nairobi. Agĩtũbindi nĩ o mũndũ harĩ athuranĩra akauga niĩ ndĩ gũkũ na kura cia ng'ania nĩ cigana ũna na nĩ ciĩkĩrwo harĩa, na rĩu information ĩyo ĩgathiĩ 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 ĩgathiĩ. By the time kura icio na fomu icio mwĩtaga form 34 A, B na C, by the time inakinya Bomas, ithuĩ tũtikĩmenyire president. Wenda kuga atĩa? Ĩĩ, nĩ tũgakorwo tũmenyete, tondũ wa rĩrĩ, it is simple, nĩ tũgakorwo tũmenyete president kamũira mĩtambo ĩngĩ intercept gũkũ gatagatĩ-inĩ. Mĩtambo nayo mũtigĩ, tondũ reke ngwĩre, Form 34 Ndagĩtarĩ ongereire kaũndũ ĩkauma kwanyu mũthinga rĩ, yũke gwitũ gũkũ. Mũthinga. Rĩu gwitũ mũthinga rĩ, na ithe kahuro na kũrĩa kũu na Gathungo Na rĩ. Wamugo. Na ĩĩ rĩ, ithe ndiagĩthurana, ndathurana ta rĩu ndathuranĩra Gathungo Primary kana Gĩtito Primary, ndaikia kura rĩ, nĩ ngũgĩthiĩ kũnene, ona niĩ no ngĩehere, no young people arĩa marĩ handũ hau rĩ, mangĩkagutaria internet. Young people, nawereke ngwĩre he kĩndũ wĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ tũrĩ mbere. Ĩkũgutaria. Niĩ njuge tũrĩ mbere na nĩ ũndũ wa time. Ndagĩtarĩ ongerera technology, ũhoro ũcio wa kuga nĩ mũkũhoto technology ĩyo nĩ ĩkũhotomio rĩ, nĩronire nyamũ ĩyo ĩragĩũkire na ũkiuge tũtikamĩgwete. Ndikwenda. Na nyamũ icio nĩ irakorwo irĩ nyingĩ. Even technology nĩ magi thirikari nĩ yagĩrĩire harĩ handũ ĩrĩkinya na ĩremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũthibiti nyamũ ĩno, tondũ ona thimũ ta rĩu rĩ, thimũ ĩno rĩ, app iria cirĩ haha, reke ngwĩre rĩ, Iria iroka ciĩna thimũ. Ngũhe example, hĩndĩ ya COVID rĩ, andũ nĩ tũikaraga nyũmba. Tũrĩ nyũmba rĩ, nĩ twarĩ andũ nĩ maremwo kuonana mũno, kwĩna tũ happening tũmirie tũingĩ mũno, karĩ gagetagwo ga FaceTime, kwĩna house anga andũ, kwĩna kĩ rĩu kau ona twekĩragwo ũguo ũgũtinda nako ha na katũmagĩra MB nini mũno. Rĩu ũgũtinda hau mwĩna arata aku, imwana ciaku, data ciaku, imwana ta 20, rĩu mũgũtinda wĩ nyũmba ũrĩa wothe ũreka rĩ, na ũke ũrĩa kũrĩa rĩ, eha. Rĩu koguo matigecirie nĩ marĩkinya handũ mahotomie ũhoro. Rĩu ũhoro ũcio ngwendaga kuuga, ndagĩtarĩ, mũkono atĩ tũkamenya mbere yanyu, mbere ya ABC. Rĩu nĩ ũbatiĩ kwaga kũnia isolate, ũkaniatecaga ta mũciari wa Gen Z. Rĩu anake aya matige gũtinda makĩngũgĩra mũno. No na nĩ ndindaga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũguo tũramũthikĩrĩria. Nĩ ũtũkũmaga rĩmwe rĩ, no nĩ njikaraga ngenda ngakũririkania atĩrĩrĩ, ngabata mũthuri, nĩ njikaraga ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgũthikĩrĩria, nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ tũkũigua, no amenye spirit ya defiance mũrĩ onayo. Nene mũno, nene. Kũhotwo mũrahotirwo. Nini aca ngwĩrire mwaki nĩ gwĩthegea, onawe ũrĩa hĩndĩ anjĩte atiga ciake mũcia cia itikaumĩra ngĩwĩra rĩu rĩ, ũkũingĩra social media ũcemanie nacio. Tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, ndũĩ rĩu mũtingĩthiĩ na kũu nja mũcoke mũke mũng'anĩre ũrĩa mwatinda. We rĩ, ona ndakwĩrire mũke mũrĩe gũcemania irio nao cia nenda-inĩ. maitũ. Magwĩra atĩrĩrĩ, ona ndaga gũthiĩ, ndadi ũmenye ona ndaga gũthiĩ tweet iria ngũkorwo haha ndararĩkĩtie cigũkorwo irĩ hiũ gũkĩra mũndũ ũrĩa uma barabara. Ĩrĩ, hena rĩrĩ, he mũndũ ũthĩnagia mũno thĩinĩ wa redio ũtukũ mena Joy wa Macaria kũrĩa cũa cũa, etagwo Jomo wa Nyathira, na nĩ mwendia wa thungura na wa tũnyuru. Mbũkũ. Nĩ tũnyuru. Tũnyoni. Tũnyuru. Kwĩrũ. Mũhĩrĩga ta wa mbĩa. Akendia. Ũguo Ya kũrĩa kana? atĩrĩrĩ, no nĩmũmemerekie kũrĩa na mũrata mũno wa karwĩmbo. Rĩu uga atĩrĩrĩ, rĩu ĩyo nĩ content, etagwo Jomo wa Nyathira na nĩwe nĩ content creator. A Very huge one. hilarious, nĩ mũthakania no nĩendagia thungura na tũnyuru. Nĩ tũnyamũ tũu, rats. Eh? By the way, a rabbit is also a rat, is it? The family, but it's not a rat. Nyamũ cia ngunyũ. No nĩ thaka mũno. Jomo wa Nyathira aroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndakĩrĩ na advantage ya gũikarania mũno na professor rĩu tani, aroria ĩyo nĩ content. Niĩ njagĩrĩire nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora ũhoro wa kwendia thungura haha Kenya. Ĩ, tondũ anjĩraga thungura ĩmwe yake nĩ ya kiro 3, anjĩte nĩ akũndehera, ndĩramwĩra cha rĩu mĩaka yakwa tũtirĩaga thungura, anja nĩ white meat, tata mũ advise harĩ market. Ĩnĩ content kĩndũ gĩothe tigagai kũrora ũndũ ta ũkoragwo ũkĩarĩria andũ a hau gĩcagi kĩanyu, tondũ thĩ nĩ yacĩnjirie. Waragĩria andũ 7 bilioni, 4 bilioni arĩa mena thimũ. Koguo rĩ, kaũndũ gothe ũrandĩka kana ũkauga kana ũkahũra mbica ũgekĩra, ĩyo nĩ content, tondũ no nginya hakorwo harĩ mũndũ ũtarĩ wamenya. Ĩno kwĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nyama ya thungura nĩ ĩrĩagwo. Ta rĩu niĩ nditegũkĩũĩ atĩ thungura ĩkoragwo ya kiro 3. Niĩ nĩ wanjĩra thaa ici, niĩ ndiroĩ. Ngũrĩ. So that is a content, ĩyo nĩ content. No rĩu rĩ, Eko distinguish, sorry, eko distinguish atĩa ũhoro wa kwaria ũhoro wa thungura na product? Ekwaria tu ũhoro wa nyama kana benefits, kana egũtinda akĩaria ũhoro wa thungura iciaraga atĩa, breeding yacio, selection? Rĩu tondũ nĩ erutĩra kwaria ũhoro wa thungura rĩ, specialization yake nĩ thungura. Niĩ ndiũĩ. Eherie tũnyuru kana atukanie? Rĩu ona no atukanie, by the way. In fact, ĩkũ na rĩrĩ Ĩyo na na ũrĩa kwĩrwo. Na ũrĩa gũthondeka gĩbindi gĩake, kana arĩa aragia ũhoro wa mbũkũ peke yake, kana arĩa aragia ũhoro wa ũrĩmi wake. Thungura nginya nĩ irĩ mĩrimũ. Niĩ nĩ ndiũĩ mĩrimũ ya thungura, by the way, na ndĩronire ta rĩu mũtumia nĩ aragũrire thungura hau, ndĩrona agĩtinda akĩhanyũka na macindano. Niĩ Gwaku? Gwakwa kwĩna thungura. Cia cia imwana. Rĩu njiguaga akiuga atĩ nĩ agũcitheca, ngarigwo kaĩ thungura ithecagwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ niĩ ndiũĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa thungura. Nĩwanyita? Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩ content harĩ niĩ, tondũ rĩrĩ niĩ itakĩũĩ. So no ũrĩhĩre nĩguo gwaku kũgĩe thayũ? No ndĩhĩre, ona no ndĩmwethe anjĩre thĩna wa thungura icio, tondũ rĩrĩ, ta rĩu mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ wa thungura rĩ, amwĩrire gũka kũmũthecera thungura ekũmũrĩhia 2000. Ngiri ici gũka kũmĩtheca. Gũthecerwo mbũkũ. Arakiuma kũndũ kũraihu, atarakiuma hau, na no we ũĩ. Agacokia hathara rĩ? Rĩu nawe rĩ, hathara ya mbũkũ yaku rĩ, pĩni yaku nĩ ĩkue nĩ andũ. Iheirĩre ũndũ wa gwetha thayũ rĩ. Na ndagĩtarĩ David Kabatana, ningĩ wakiri Newton Ngunju Mathenge, na tũgĩcokeria no tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ kaũndũ karĩa twaragia. Njũĩ ũgĩtũtwara harĩ ũhoro wĩgiĩ watho, harĩ maũndũ ma the ecosystem ya maũndũ ma creative economy rĩ, tũkwĩgitĩra atĩa na ũhoro wĩgiĩ kĩwatho? Rĩu maita maingĩ no wega kwĩra andũ, kwĩ andũ meciragia atĩ ũngĩruma mũndũ kana ta rĩu kwĩna hĩndĩ wakiri ndamwĩrĩte ng'ania ũrona atĩa, akĩnjĩra rĩu thĩna wa ũyũ gũtinda ngĩethana nake rĩ, no taritari atĩ ndegũtindanĩra na ũhoro ũcio. No hihi nĩ wakiri andũ mabatiĩ kũmenya atĩ no wĩke ũndũ wĩkore wĩ mũthite? Ĩni mũno. Hihi atĩ ĩ nĩ ma TikTok, Instagram, all those products, no arie, no hihi watho rĩ, nĩ ũĩ wĩyathi waku harĩa wakinya nake nĩ wayathi wa kwambĩrĩria? Tweka nĩ gũtwĩrwo na ũhoro wĩgiĩ AI, product placement, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tugaga wambagia na idea, create, deliver and and capture capture value. Value. Nĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ, tondũ economy nĩ ĩratuĩka no nginya ĩkorwo nĩ ĩratuĩka creative economy, wakiri, ĩratuĩka nĩ economy thomu mũno. Nene. Ti kĩndũ oro ũguo atĩ gĩa kũringa itherũ. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraika karitũ rĩa mũico. Nĩ mũthenya wa Friday, andũ maranjĩra tũkamũtaria ũndũire. Rĩu ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie tũtwarie maya nĩguo mũthenya wa Friday mũgakorwo mwĩna Michael Njenga mũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũndũire. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni tũgĩthiĩ ikereka ritũ rĩa mũthia, ta njĩra atĩ tũtanacoka kũrĩ wakiri, create, you have an idea. So tũroiga atĩrĩrĩ, onakorwo kwĩna creative economy rĩ, to comedy atĩ kana waganu kana maũndũ nĩ harĩ atĩ mũbango harĩ gwĩciria, atĩ nĩ kũrĩ organization ya gwĩciria atĩ maũndũ matiĩkagwo oro ũguo. Na maũndũ no nginya ma implemento. Thĩna nĩ atĩ twĩciragia no tũti-implementaga. So na go identify atĩa this idea, onakorwo nĩ either biacara kana thĩinĩ wa creative economy, go identify ĩno njuge ĩno rĩu nĩyo idea? Tondũ ngũririkana tũkĩria nawe ngakwĩra atĩ idea ĩyo yatũthĩnirie, it took us 3 years nĩ ũndũ wa ideation. Idea ĩgĩkanyita nĩguo ĩtuĩke atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ gĩka develop delivery system. He ũndũ ugire Wa S1 wauga nĩ amwĩraga mũthome critical thinking, nginya problem solving nĩ kĩrathi, by the way, kĩagĩrĩire nĩ gũthomithagio mũndũ wothe, tondũ idea yambagĩrĩria kũrĩ mathĩna ma andũ. Andũ mena mathĩna marĩkũ? Na hau nĩho tũgwagĩra kĩgeranio, tondũ ithuĩ ithuĩ tũtithomaga andũ. He kĩndũ gĩtagwo empathy, wĩkĩrage iratũ-inĩ cia andũ nĩkĩo ũmenye mathĩna mao. Na nĩguo wonaga kambuni ici ta Safaricom ciekire na M-Pesa, ciokire igĩkũrora, ikĩona we thĩna waku wa gũtũma mbia, ũtindaga kũrĩa bengi warĩte maraini na kĩ, ikĩ-empathize nawe, igĩĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩaku, ikĩyũria atĩ ndingĩkũrehera tekinoronjĩ ge gũsolve problem ĩyo rĩ, no ũkoe. Koguo no nginya ũkoragwo na mũingĩ na andũ, ũkamathikagĩrĩria mũno, nĩkĩo ũgĩe na idea ĩngĩ solve problem cia andũ. Na ona ũgathiĩ gwaku mũciĩ, ũkarora mathĩna marĩa wĩ namo. Uga problem solving. Ĩĩ, ũkarora mathĩna marĩa menamo, wĩnamo, ũkeyũria atĩrĩrĩ, no niĩ nyiki ndĩna thĩna ta ũyũ? Hĩndĩ ciothe ũngĩkona nĩ thĩna wĩna andũ aingĩ, nĩ wagĩa na idea. Idea ĩyo rĩ, no nginya rĩu ũmĩoe, wĩcirie ũrĩa ũkũmĩ implement, na wĩcirie in a very simple way. Thĩna wa bũrũri ũyũ, andũ meciragia Overthinking. Overthinking. Ũkora mũndũ ena idea njega, no tũraga acokanagĩrĩria indo itarĩ ho na indo ataranindi, ngari, nĩenda ngari na gũtirĩ kĩndũ kĩrathi. Arabatara ngari. Ũgacokanĩrĩria idea ĩyo yaku na ũkamenya kĩrĩa kĩnini mũno ũrabatara. Wona weka ũguo rĩ, ũkeyehutia kuma kwĩ idea ĩyo, ũgathiĩ kwĩ mũndũ mũndũ ũrĩa ũrenda gũcũvĩra problem. So, problem ti yaku, na hau nĩho andũ angĩ magwagĩra. Rĩu etagĩrĩra atĩ nginya customer agoka, kana customer eciragia atĩ customer nĩ ekwĩrehe. Customer onaga idea yaku, akamenya nĩ ũramũcũvĩra problem, kana agakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũkwĩrire gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda, niĩ ndĩrenda kĩndũ kĩhana ũũ na ũũ. Karũgano karĩa ka ngui. Ĩĩ, ta gakagũrano wakiri heaga andũ aya karĩrĩ ka mũndũ athondekaga irio cia ngui. No rĩu tondũ nĩ athondekaga irio cia ngui rĩ, we ndathire akĩũria ngui, oririe mwene ngui. Mwene ngui akĩmwĩra, ĩhĩ, ngui ĩno yakwa ĩrĩaga irio ihana ũũ, wetukanio wĩka atĩ maũndũ macio mothe. No rĩrĩa atwarĩire ngui, ngui ĩkĩrega kũrĩa. Yaregire kũrĩa tondũ ndĩarĩ consulted irio icio igĩka atĩa. Igĩthondekwo. Ona rĩu nginya endia ici cianyu, no nginya mũtwarĩre customer ũrĩa ũratangeti ĩ nĩkĩo akwĩra kĩrĩa arabatara. Atĩ finally athire kũria ngui. Ĩ, no nginya ũrie ngui. Wathondeka nini, ũgatwarĩra ngui, ũkona kana nĩ ĩkũrĩa kana no kũnungĩra ĩkũnungĩra yũre. Ĩ tondũ rĩrĩ customer icio cia Rĩu ngui hĩndĩ ĩyo enda rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩkũ rĩu tondũ rĩu stage wĩ stage ĩrĩkũ? Ĩ, akĩrĩ ideation. Rĩu ũrĩ wa ideation. Ona ũtakĩrĩ ũrauma nginya nyamũ ya mbere, stage ya mbere ũrĩ ideation. Rĩu hau nĩho rĩu creativity ĩrĩ. Ndũĩ waihũra, no wĩcirie ũhoro wa idea nene mũno, no ĩkorwo ndĩrĩ na customer. By the way, ta idea ĩngĩ yambĩrĩirio atĩ andũ marĩhage mbeca matatũ-inĩ na thimũ, waririkana? Na nginya Mataraga president atĩ ũingĩ wa thimũ. Ĩ. Atĩ ũingĩ wa abiria. Na nginya president agĩthiĩ na matatũ mũthenya ũmwe mena mũnene wa Safaricom. No anyita idea ĩyo, it never went anywhere, na yaregire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, no agĩrĩire nĩ gũtũmĩra ti makanga kana ndereba. Nĩ abiria. Nĩ abiria. Koguo rĩ, abiria yamũcovagĩra problem ĩrĩkũ? Ũcio problem yacovagĩra tondũ customer ndakwĩrĩte, abiria ndakwĩrĩte na thĩna wa kũrĩha mbia kaci. Wanyita? Rĩu no nginya ũmorie. Wamoria rĩ, ũthondeke delivery system, na haha nĩho nginya creative economy ĩrokĩra. Delivery system, YouTube, nyamũ icio tũreta Facebook, nyamũ ici tũreta TikTok, icio nĩ delivery system. We nĩ weciria ta Bradley ũcio rĩ, ũraihu wake ũratũraga ũrĩ a creative, kĩndũ creative angĩtũmĩra gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Arĩ oho. No rĩu challenge yake nĩ atĩ ndarĩ eyumĩria visibility, aratũire agĩte visibility. Atĩ nĩ gwĩkora. Systems icio. Ĩĩ, Ona rĩngĩ nĩ aroragĩra andũ nĩ gũthekererwo. Ona agĩtũra hau aikagia mĩrigo ngari-inĩ. No rĩrĩa okire maandamano ma Gen Z rĩ, agĩkorwo arĩ we mũnene mũno gũkĩra Gen Z ici ingĩ rĩ, makĩmwĩta Gen Z Goliath. Rĩu hau nĩho onekeire Rĩu nĩ abatiĩ visibility. kũpatent rĩtwa rĩu. Yohane nĩ agĩrĩire nĩ gũpatent. In fact, nĩ agĩrĩire nĩ kuonana na wakiri apatent rĩtwa rĩu nĩkĩo rĩtuĩke rĩake. Second, nĩ agĩrĩire nĩ gwĩciria ũrĩa kwĩ brand, na wakiri nĩ amũhe mataro mega mũno, nĩ ethe manager, nĩ atige tũmũndũ tũngĩ twatinda hau ũguo tũramũkinya haha tũmũbuatĩte kũndũ guothe, tũu nĩ twa kũmũrĩa. Na acoke erwo ũndũ ũmwe, atĩ ũndũ ũyũ ndũtũraga, nĩ kĩũndũ gĩgũka na gĩthire. Koguo rĩ, mbeca icio ũrathondeka no nginya wĩcirie ũrĩa ũrĩcithondekaga for a long time. So ĩno delivery system ici no nginya ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũciĩtũmĩra, na ũcoke wĩyũrie kĩũria kĩmwe, ndĩthondekaga mbia atĩa? Tũgũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka ũyũ ũtarĩ wa kanitha no nginya ũthondeke mbia. Ningĩ ona Kuoneka. ũngĩmũrora ndĩrona ndarahota kũhiũha wega. Ndahota kũhiũha wega, no rĩu ũraihu ũcio wake nĩ watuĩka rĩrĩ kĩndũ nginya makambuni mangĩenda kwĩ brand naguo. Koguo rĩ, in fact monetization yake ĩho, na nĩ tũcoke o harĩa wakirie kugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ anindi manager, nĩkĩo manager akarema akaregaga contract imwe ingĩkorwo nĩ cia kũmũ exploit. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩ, monetization, tũrona ta rĩu ndĩrarigirwo, hena kambuni ya ngari, kambuni ya iratũ, kambuni ici cia ng'endo, kambuni ya kũrĩa rika rĩrĩ rĩkĩrĩaga nĩ mabaga na nĩ athondekeirwo kũrĩa mũrĩaga cigana ũguo na pizza. Kĩmbaga kĩnene. Athondekeirwo kĩbaga kĩigana pizza. Rĩu ũkageria gwĩka differentiation ya koguo ararũgamĩra kĩ? Tau ya kĩratũ nĩ njega mũno, tondũ nĩ augire atĩrĩrĩ, ndarĩ gĩkĩra kĩratũ. Koguo kambuni ĩrĩa ĩngĩhota ĩthondekaga iratũ nĩ yagĩrĩire nĩ kũmũthondekera kĩratũ gĩa saizi yake. Na rĩu rĩ, to kĩratũ gĩake egũkorwo agĩthondekerwo, aronwo nĩ thĩ ng'ima agĩcaria kĩratũ. Koguo kambuni ĩyo amĩendia harĩ thĩ ng'ima, tondũ rĩrĩ ũmũthĩ ũrĩa ndĩrakũmenya brand rĩrĩ auma bata gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kĩona ndathiĩ na ndona on top of kĩratũ kĩu gĩake hauma na kĩratũ kĩngĩ harĩa mwena-inĩ kĩngĩ ndingĩenda. Koguo bata nĩ endia kĩratũ kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ gũkorwo kũ gũkũ. Na ona niĩ ndamenya atĩ bata nĩ makoragwo na iratũ icio. Tiga kũmwĩkĩrĩra, matibatiĩ kũmũrĩha. Magĩrĩire nĩ kũmũrĩha mbia. Nĩkĩo wakiri amũ advise amwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ aiguaga Gĩkũyũ, ethe No tuĩke influencer rĩu. Onake already Akĩrĩ akĩrĩ already. akĩrĩ influencer. Nĩ agĩrĩire nĩ gwetha manager, mũndũ ũra understand maũndũ ma, in fact manager agĩrĩire nĩ andũ erĩ, manager na manager ũrĩa ũhotaga gwetha wakiri. Nĩkĩo wakiri nake akamũ advise akamwĩra atĩrĩrĩ, ga contract ka haha kagĩrĩire nĩ gũkorwo kahana Ĩ mĩtu ũna. ĩno, ĩ makambuni maya ma mĩtu. Arugĩrwo gĩkima kĩnene. Arugĩrwo gĩkima kĩnene. Kwĩrwo atĩ akanengerwo gakunia ga kiro 20. Ona nginya agĩikia rori-inĩ. Ta marĩhi. Acha, ti ta marĩhi. Ndakarĩhwo na gakunia arĩhwo ka na mũtu. mbia. Ndauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũtu ũrĩa brand ĩrĩa hũnaga. Ĩni One, ĩni one, one. Na akarugĩrwo gĩkima kĩnene. Na tukona akĩrĩa. Ĩni. No aikario arĩe ũguo aroiga. Ĩni. Ndahota gũcama. Na auge ũyũ nĩguo. Atĩ anyuaga ndung'u 12 cia chai. Cia chai. Aikario tuone akĩnyua. Ĩyo nĩ akũnyua. No nĩ endia No, no, macani. ũrenda kuga atĩrĩ, ndekũbatara, tondũ ta rĩu ngĩramũrorire rĩ, akoragwo na taritari. Nyamũga. Nyamũga arakoragwo na rĩu ũracoka ũracoka ũkamuona rĩu nĩekĩrwo gathuti Ĩni. kega. Gatumwo nĩ mũndũ. Gatumwo nĩ mũndũ. Nĩ ekũbatara rĩu rĩ, rĩu nĩ brand rĩu abatiĩ rĩu gũtongorio mũndũ rĩu akinya hau abatiĩ gũikara atĩa? Na identify brand iria arĩkaga atĩa, arĩa advertisaga iratwarana na kĩũndũ kĩu gĩake. Rĩu no uga ũhoro wa mũtu, no advertise by the kambuni cia mũtu na gĩkima hau, cia iratũ no advertise. Itanda, tondũ gwatuĩkire gũtirĩ kambuni ĩhotete gũthondeka itanda. Ĩĩ, ona gĩtanda Matithondeke. gĩake, ĩĩ, gĩake kĩnene, ĩĩ, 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 miuto, nginya kambuni cia miuto no advertise. Ona kambuni cia nguo cia thuti. Cia thuti no Mũndũ amũthime advertise. thuti. Yes, arore raini ĩrĩa angĩka atĩ nĩkĩo atige gũtinda agĩthiũrũrũkio taũni gũkũ andũ mamuonaga ona gũtirĩ kĩndũ maramũhe. Koguo Makamũhũraga nabatara mbica. advisor ũcio Wakiri. wa manager na wakiri. Na wakiri wa gũthondeka contract ciĩna hakiri, nĩkĩo mũndũ ũyũ ature mbia na erwo ũndũ ũcio ndũtũra. Ndũtũraga na ongererwo ũndũ wa ethics. Yes. Na ũndũ wa ethics, ta internet does not forget. It does, it never forgets. Ta rĩu ndarora haha ĩ, ũkeyũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩra informira mũndũ ũyũ atwĩra maũndũ maya mothe nĩguo twĩke atĩa? Aikara njaga na mbica icio itikauma kũ? Nĩ maũndũ marĩkũ andũ mabatiĩ gũkorwo makiuga? Ĩto maita maingĩ ũrona tarĩ cult, andũ nĩ ta maraingatana na kũrũmĩrĩrwo. No ũngĩrora ta mabengi, they are very skeptical in associating na ona andũ ona mangĩkorwo mena influence nene mũno. Hihi tondũ umĩte thĩinĩ wa corporate, nĩkĩ maroraga? Ona tũkĩaragia ũhoro wa creative economy rĩ, hihi Nĩ kũrĩ andũ marora ũguo makauga, aca, ithuĩ ithuĩ ciareke tũgũtuĩrangie. Ũkaigua mauga atĩ tũkwenda gũkũigĩrĩra kabirũ mwaka, makauga aca, ithuĩ nĩ twaremwo. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ kĩhũthũ mũno, nĩ ethics na code of conduct. Consistency. Consistency in your ethics and code of conduct, ũrĩa ũreka rĩ, tondũ ũrĩa ũreka, that is normal, natural, that is your trade. No trade ĩyo yaku rĩ, kana akorwo nĩ mathekania mau maku, kana nĩ influencing ĩyo yaku rĩ, nĩ wĩna consistency ya ethics, nĩ wĩna, are you practicing good conduct? Tondũ in history, in recent history na past history, nĩ wonete corporates nyingĩ mũno cigĩkanja kandarathi na aini, cigĩkanja kandarathi na influencers. Ona wanaigua andũ manarutwo ũmemerekia-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ, tondũ naguo ũmeme kambuni ya ũmemerekia kwĩna maũndũ itangĩenda mũndũ akiuge ĩ atĩ arĩ harĩa. Ũrenda Tondũ kuga nĩ ndĩ code of haha conduct. rĩ, Kwĩna ona maũndũ ona itarĩ gũkũ rĩ, ĩĩ, ona ũtarĩ gũkũ, kwĩna expectations. Kwĩna expectation. Therefore magĩrĩirwo mamenye atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ in this creative economy, we nĩguo nĩ wamenyeka nĩ ũndũ wa taranda ĩyo yaku, kana nĩ ũndũ wa creativity ĩyo yaku, kana innovation. Warĩkia kũmenyeka rĩ, andũ othe matiagĩkuona. Koguo kambuni nyingĩ nĩ ciagĩa interest nawe. Harĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma makweherere ta mangũ, kĩndũ gĩgwĩtwo ethics. Wagi Ta rĩu wa ũngĩkorwo- integrity. Ĩ, integrity. Na ta rĩu Ta ũngĩkorwo njĩra we ta njĩra ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, ũgathiaga gwĩka ũrĩa wetirwo gwĩka, kana ũgathiaga gwĩka influencing ĩyo yaku wĩ mũrebi. Ona mũndũ, Employment Act nĩ yugĩte drunk and disorderly, kana gũkorwo kũruta wĩra wĩ under influence nĩ summary ultimate dismissal. It's summary dismissal immediately. Gũkorwo you are exposing your body so much atĩ na maũndũ ma nudity, nobody gũtirĩ kambuni ĩgũkũ engage. Ũhoro wa kwaragia o ũguo bua na irumi, yeah? Ĩkwandĩka gũkũ. Kwaria ũru, kwaria na irumi, kwandĩka, ũkandĩka ũkĩdiminaga andũ arĩa angĩ na ũguo maũndũ ta mau. Rĩu koguo na nĩ haha tũkugaga ũhoro wa code of conduct ĩno. Koguo ndeto ici ciothe ciĩkĩrwo watho-inĩ. Ciĩkĩrwo code of conduct. Harĩ maũndũ harĩ watho ũyũ rĩ, Creative Economy Support Bill rĩ, nĩguo gũkwĩraga he maũndũ maingĩ mũno matigĩirwo cabinet secretary, maingĩ mũno, na kũringana na niĩ ndaragĩrĩirwo Nĩ ũndũ wa gũtigĩrwo. regulations. Ĩni, tondũ rĩu maũndũ maingĩ matigĩrwo regulation rĩ, nĩ marĩũka mahane, tondũ regulation ciahana tarĩ cio cigũkorwo cikuĩte kĩ, although onacio no tũgagĩbatara gũci discuss, no nĩ mangĩacirehe hamwe, marehe watho na regulation ici cigũgũtuĩka cikũrehwo nĩ cabinet secretary, na marehe draft code of conduct nĩgetha tũke tũcicirĩrĩre atĩrĩrĩ, draft code of conduct nĩ auga atĩrĩrĩ, mwĩhumbĩre waku, tũtigũkwĩra ũrĩa ũkwĩhumba, no nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũtekwĩhumba. No itana sign a contract rĩ, ĩto maita maingĩ nĩ nyonaga andũ makĩhanyũka gũtwĩra nĩ maracainire contract. Hĩndĩ ĩyo rĩ, contract yaku nĩ ĩroretwo nĩ wakiri nĩguo ũkerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ũkorwo ũrendia maguta ma kwĩhaka rĩ, no wĩhakaga igũrũ wa nguo? Aca, rĩu rĩ, koguo kwĩna exposure ya mwĩrĩ waku. Ĩ, ya ũbatiĩ mwĩrĩ waku. kũheana rights. Ĩĩ, no ũmenye atĩrĩrĩ, kandarathi ĩno rĩ, nĩ ndore nĩ wakiri wa kambuni ũtanarengerwo. Ĩĩ, na ararora arore yake, ararora aroretie agucĩtie mwena wake. Wa kambuni. Wa kambuni. We nawe rĩu andũ agĩũka ũkena hau kamera-inĩ ũgĩkaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kwega, rĩu nĩ mbeca. Nĩ mĩrigo. Ĩĩ, no ũthiĩ athiĩte kandarathi ĩgakanjwo tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũtiganĩte. Nawe nĩ wagĩrĩirwo ũgĩthiĩ hau kamera, na niĩ kamũira njũke rũciũ, wakiri wakwa akorwo hau tondũ Good. tũcire. Twanona andũ matonyetio makambuni-inĩ ma mĩkora, ma waganu, fraud. So we nawe ũkũmenya atĩ nĩ wakena tondũ rĩngĩ wĩna mathĩna maku, nĩ wagĩtirwo tũmawĩra, ĩkorwo nayo kambuni ĩyo ĩrenda kũiya andũ. Once again, wakiri na your manager nĩ wega mageka due diligence. Ta rĩu nawe thaa ici, ona ũkĩhoya wĩra gwa thirikari rĩ, ũkĩhoya wĩra gwa thirikari, gũikia tenda. Ithuĩ tũtigĩtwaraga CR12 na tũgatwara certificate ya incorporation na tũgatwara kĩndũ gĩgwĩtwo company profile. Profile. Kambuni ĩyo nĩcokaga ĩgathũrimwo nĩ atĩa ĩkoragwo ĩgĩka. Aya, nĩ ũgũcoka ũgatwara bank statements ũguo. Rĩu rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩrakũrũgamia we ta creative kana mũndũ ũgwĩtwo manager waku kana wakiri waku kwĩra kambuni ĩno nĩ tũkwenda kũmenya hasa nĩkĩ mũreka, tondũ kambuni ĩno ũngĩnyitĩkana kana ũmenyekane we nĩ ũhũthĩkaga nĩ kambuni cirutaga wĩra wa fraud, ndũgakĩhũthĩka nĩ kambuni. Rĩu wĩra waku nĩ wathũkio. Tondũ nĩ marendia mĩgũnda, no marendia rĩera. Rĩu rĩ, ũkorwo we ũmenyerete kũ advertise mĩgũnda rĩera, ũmenye kambuni iria ingĩ igũka hau kabere cireka mawĩra genuine na cingĩkũrĩha ona mbeca njega, tondũ wĩra ũcio wa kwendia mĩgũnda ya rĩera tiguo the end. Nĩ ũgũbatara nĩgetha ũkĩnenehie wĩra waku rĩ, nĩ ũgũbatara acio angĩ me hau mbere matigakũ engage rĩngĩ, tondũ nĩ wamenyekire we ũthiaga kũ advertise na mĩgũnda, andũ arĩa kambuni ciendagia mĩgũnda rĩera, andũ mekaga fraud. Rĩu koguo rĩ, it is your in your interest. Ene tũgĩtiga kiugo kĩa mũico, ndĩrona no nginya anake gũkũ ndaugire tũtikũhĩtania na manjĩra ndĩkie ngarĩkia kana ũtũmĩrwo ngeithi, kana ndũmĩrwo ngeithi. Kũrĩ na hau tũtanarĩkia, kũrĩ na ũhoro ũyũ wa kĩrĩa rĩ wa creative rĩ, ũrĩ ũcio ho na ũndũ ũyũ wa arimũ kana universities wa gũthomithia creativity. Ndĩmere it is also kaũndũ kau weciria ga creativity rĩ, onawe no ũthiĩ na mbere gũthomithia. Ta rĩu kũrĩ andũ marugaga online wega mũno, no meke atĩa, makanjia mũndũ akanjia kanyamũ ta kau gakothi ta kau. Kũrĩ na andũ mathomithagia nyamũ icio, kwĩna kambuni ciĩtagwo Allison, kwĩna Timson Virtual Academy, we nĩ ũmĩũĩ. Rĩu koguo magerie kũ disseminate information while at it mathondeke mbia, to gũkorwo atĩ kũheo wĩra nĩ kambuni ingĩ atĩ ũgĩkorwo wĩ service kĩrĩa We mwene nawe influencer ĩyo, nawe no ũhote kũ disseminate gataranda kau gaku. Wa mũico, nĩ ndakena ndirĩ ndoka gũkũ Friday, njũkaga kaingĩ haha njĩkĩrĩte thuti, na nĩ ndagĩkena nĩ gũtinda. Tau angĩkorwo no nyende chat ta ĩyo rĩu no ũnyenderie nayo no creative economy, no rĩu ngwĩre hihi ciakwa ĩkorwo ĩrĩ ya mĩkara. Rĩu rĩ, we akorwo wĩ mũndũ wa gũthondeka kĩrĩa rĩ, akorwo wĩ tailor, rĩu tailor wa kisasa nĩ ũreka maũndũ metagwo design, design. Rĩu yakwa ngwĩre ndĩrenda ta ĩno no ĩthonde ĩthondekwo kaũndũ keho ũndũ ĩkũnjigana. Na nyendaga ĩrĩa ĩkuhĩrĩria rangi wa thirikari. Nĩkĩ? Either black, dark blue. Ũrĩ wa ũkoragwo ũrĩ wa Ajib. Ndagĩtarĩ tũgĩtiga. Niĩ ngwĩciria tũgĩtiga ndingĩra andũ mamenye ĩno nĩyo brain ya kerĩ, nĩ ndamera ũguo, na haha hothe nĩho ũndũ wothe ũrĩ rĩu right now. Mũndũ athondeka content yake, akaiga value delivery system ĩho, wenda visibility, value delivery ĩho, na imwana cia university mawĩra ma online andũ nĩ mathiĩ macarie, manyitane macarie na marute mawĩra macio, na mekuo nĩ maingĩ biũ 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 biũ. No nginya ũkorwo na andũ na skill ĩrĩa ĩrabatarĩka. Ĩrabatara maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ economy ya ũhũthĩri wa taranda, nĩyo creative economy. Tuma na ndagĩtarĩ David Kabata na ningĩ wakiri Newton Ngunju wa Mathenge. Aroma 12:9, wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga, thũragai ũndũ ũrĩa wothe mũũru na ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũkumagie, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Kĩrĩa gĩothe ũrathondeka, ririkana thĩ rĩu nĩ ĩkĩrĩtie andũ makĩria ma birioni 8, na toguo by 2050 tũgakorwo tũrĩ kĩndũ birioni 2. Koguo nĩkĩ gĩkĩ ũngĩambĩrĩria ũkorwo ũkĩendia nja wa mĩhaka ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ningĩ arĩa magũthurwo no twende mũno thirikari ĩrore mũno tũgatũmĩra atĩa ũũgĩ mũgeni harĩ ũhoro wa gũikia kura, ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta macio, handũ ha gũtinda na maratathi. Angĩkorwo tũtũmaga mbeca na thimũ rĩ, tũngĩaga hihi gũtũmĩra thimũ ũhoro wa gũthurwo. Na gũtware thĩinĩ wa studio ĩ, thĩinĩ wa ũũgĩ mũgeni, mũthenya mwega na Ngai wa mũrathime.